Reke kĩrĩra kĩa watho waku Ngai na maathani maku na Jesũ na Roho mĩĩtwa na irĩkanĩro itũre itũirigĩire nginya tene. Mwathani we Ngai nĩ ndagũthaitha Mwathani thikĩrĩria. Mwathani we Ngai nĩ ndagũthaitha Mwathani thikĩrĩria. Kũhonoka ndĩrahonokire mũthenya ũngĩ ndamenya kuoha kĩremba ti kũhonoka. Hĩndĩ ndamenyire kuoha kĩremba ti kũhonoka tondũ ndĩrathire ibuku hĩndĩ ndamenya gwĩthomera maandĩko ndĩrathire ibuku-inĩ rĩu ndĩrarora atĩ tũthomagĩrwo Zakaria 3 na Isaia 61 na mabuku mangĩ me hau ũguo mothe marĩtie ũhoro wa kĩremba kĩu. No rĩu macio makĩaria ũrĩa makoragwo makĩaria maragia ũhoro wa ũthĩnjĩri Ngai tondũ maandĩko-inĩ rĩ athĩnjĩri Ngai nĩo mekĩraga iremba. Mwĩroreri wakwa nĩ twakũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani o harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na akwende mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtwĩrorera na gũtuonia wendo mũingĩ. Ngai wa muoyo akũrathime. O ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ twacoka haha rĩngĩ na twacoka tũkũrehere ũhoro ũrĩa ndakwĩrire nĩ twĩkũrehagĩra haha na makĩria mũno ũhoro wa Ngai na wa gũtũteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga gũkũ twĩ thĩ. Haha marĩtwa makwa ngetwo Lazarus Kimani na gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Nyandarũa na tũgĩkoragwo gũkũ Nairobi tũgĩetha mbeca o hamwe na wĩra na tũkĩrutaga na tũgĩthiaga na mbere gũtwarithia ũũmbi wa Ngai na mbere. Na Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũrĩa mũthiĩte na mbere. Tũthiĩte mũno twĩ subscriber rĩu igana rĩa ngiri igana rĩa ngiri igana rĩmwe rĩa 21. Tũthiĩte ũguo ndĩramwĩrire very soon, as soon as possible nĩ tũgũkorwo tũkinyĩtie ngiri igana rĩa 30. Tũthiĩ ũguo atĩ mwaka ũyũ ũgĩthiĩ tũkorwo tũkinyĩtie ngiri magana maigana. And it is possible tondũ ithuĩ tũrakĩmũrehera ũhoro mwega na mũgatwĩra haha nĩ mũrona tũbatiĩ gũcenjia, mũgatwĩra kana nginya sound ĩyo mũramĩigua atĩa, kana twagĩrĩirwo nĩ kũ-improve tondũ ona inyuĩ ũguo mũrerorera mũrĩ amwe a show ĩno nĩkĩo mwĩtagwo members, nĩkĩo hau mũsubscribĩte tondũ mũrĩ members a channel ĩno. Nĩ ũndũ ũcio you have a say, just say something ũrĩ no gũkĩrumana. Nĩ ũndũ ũcio Ngai wa muoyo amũrathime nĩ hau tũkinyĩtie. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ narĩo rĩmwe nĩ gũkorwo mũgaku wa blue. Gũkũ nĩ ũhoro kũrehe ũhoro kũrehe kũrehe ũhoro itegũtigithĩria. Rĩu ũmũthĩ rĩo ndĩna ndungata mũtirĩ mwamĩona handũ hangĩ o hothe ona kana handũ hangĩ. Gũkũ nĩkuo kwa mbere kũmuona na nĩ mũkũigua ũhoro ũrĩa enaguo na okĩte naguo nĩ mũkũigua na nĩ ũhoro mwega. Nĩ ũndũ ũcio karibuni sana nĩ ndĩmwĩra tũtindaga kwaria mũno twendaga gũka tũgathiĩ direct to the point nĩgetha tũtigate mahinda ma gwĩka maũndũ marĩa mega. Nĩ ũndũ ũcio karibu sana sana na tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ kana show itũ na Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera na Ngai wa muoyo atũre amũtugĩte na ũtugi wake wa magegania. Nĩ ũndũ ũcio ikara thĩ hau ũtũthikĩrĩrie na ũtũhe mawoni maku comment hau no ũririkane gũshare andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka video ĩno. Mũgeni witũ mũthenya ũmũthĩ nĩ egwĩtambũrũkia onake nĩ ekũheana marĩtwa make na gũkũ nĩ tũgeithanagia ngeithi cia wendo wa Mwathani. Amen. Tondũ mũndũ he mũthuri ũhunjagĩria gũkũ wĩtagwo Daudi wa tene anjĩraga atĩrĩrĩ ndũbatiĩ kũgeithia mũndũ mũtaraiguithania. Nĩguo. Ĩĩ. Nona ngeithi mũndũ mũtarĩ ndũgũ ndũbatiĩ kũmũgeithia. Ndũbatiĩ kũmũgeithia tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩmũhingithĩria ũhinga. Exactly. Kaba ũmwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ ndĩraigua ũnditũhĩire tondũ wa ũndũ ũyũ kana ũndũ ũyũ kana ũndũ ũyũ. Mwarĩkia ũguo rĩ rĩu mũgeithie. Rĩu mũgeithie. Mũtheranĩre mũtheranĩire ngoro nĩgetha ũguo wĩ mwega wacokia ndĩ mwega rĩ ũhoro ũcio ũkorwo nĩ wa ma. Haya, nona na nĩ wanyongerera kaũndũ kangĩ. Ĩni, Mwathani agagĩtũria ciugo iria ciothe twanaria cia tũhũ atĩ ndĩ mwega Lazaro na nĩ ngũkuĩte he handũ ndĩrona Lazaro nĩ ahitĩirie handũ. Ndirĩ mwega ndirĩ mwega. Reke ngwĩre he handũ ũhĩtĩirie brother na ngoro yakwa ti njega. Twarĩkia rĩ rĩu ndĩ mwega. Rĩu tũgeithanie. Ĩni. No rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru. Ĩĩ Niĩ ndirĩ na ũru ona ngenete mũno nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ĩĩ na karibu sana. Na Ngai akũrathime mũno. Ameni. Tondũ ona tiga maũndũ marĩa mangĩ mothe mũthuri mũgima biũ biũ wĩna maũndũ angĩka. Aikare thĩ mwarie kiugo kĩa Ngai. One. Ai. Mĩhang'o ĩrĩa ĩ twĩnayo thikũ ici nĩ mĩingĩ mũno mbia na mabili iria twĩnacio cia kũrĩha na mawĩra na maũndũ manene. Nĩguo. Rĩu nyonete mũthuri ta Lazaro aikarĩte thĩ tu atĩ twarie kiugo kĩa Ngai tũmenye ũrĩa Ngai angĩenda na ithuĩ. One. Ngai akũrathime mũno. Ameni. Tondũ rĩu ndingĩhota kũrĩha mathaa marĩa ingĩkũiga haha. Nĩguo. Ndingĩhota tondũ rĩu rĩ niĩ no ngorwo ndĩ mũhunjia nĩguo no nĩ nĩ mwĩte. Nĩma nĩma nĩma. Na ndiĩtĩtwo ngũhunjĩrie. Nĩguo. Rĩu we no ũkorwo ũkĩona ngĩkũiga mũno. Ũguo nĩ wega wa Ngai ũkũigĩte haha. Nĩguo nĩguo nĩguo. Na ngacokia ngatho. Na gũkũ tũtirĩhagia mũndũ gũka kũheana ũhoro wa Ngai gũkũ. We don't charge anything. Nĩ nyendaga kũruta disclaimer ĩyo na kwaria ũguo nĩgetha andũ mamenye. Gũkũ tũtirĩhagia mũndũ ciringi ona ĩmwe gũka kũrutana ũhoro wa Ngai kana kũheana ũhoro ũngĩteithia andũ meciria mao mĩtũrĩre ĩyo tũratũra. Gũtirĩ kĩndũ tũcanjaga. Ũkohe andũ ũhoro. Nĩguo. Tondũ twamahe ũhoro niĩ ndiugaga ta andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ tũkĩre Nairobi gwetha mbeca nĩguo ti wĩra. Aca mĩario ĩyo niĩ ndingĩmĩaria tondũ no mĩario ĩtarĩ mĩega. Ti mĩega. Because I know very well mbeca kana rĩrĩa ndakũnengera mũcara is a reward. Exactly. Ya wĩra ũrutire. Nĩ gift ya wĩra ũrutire. Koguo hĩndĩ ĩno ngũrenda mbeca itakũhe ũtarutĩire wĩra rĩ, you become a thief. Yeah, in a way. In a way. Na nĩ ũgũtuĩka nginya mũndũ mũhenania. Why ũrenda mbia ciakwa nĩkĩ na ndũrutĩte wĩra? How? Na Ngai augire ndĩ ra thimaga wĩra wa moko. Wa moko. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte na moko. Reke tũũrute na moko. Tũrute tũthigine. Rĩu haha tũkiumaga tũkuuma tũthiginĩte ũru mũno. Tũthiginĩte twarĩtie ũhoro mũingĩ. Nake Ngai rĩ atũririkane ũrĩa egũtũririkana. Nake njĩra ciake nĩ cia magegania. Koguo rĩ niĩ ndihũthagĩra narrative ĩyo atĩ niĩ ndiĩ atĩ ndokire Nairobi atĩ gwetha mbeca. Yes nĩ njethaga mbeca no ciugo icio ndiaragia. Ndiokire Nairobi gwetha wĩra ndokire atĩ gwitũ Nyandarua kwarĩ na wĩra ũkuaga mboga na kĩ. Okay nĩ ndokire nĩ kaũndũ kena yeah that's the name. Arrogance kaũndũ kena ka arrogance keho. One. Na ti wega tondũ gationanagia kwĩnyihia. One. Na ta rĩu tũrĩ ahonoku rĩ nĩ twagĩrĩirwo nginya mĩario-inĩ itũ rĩ mũndũ akaiguaga na mũndũ ũcio ndarĩ na mwĩgatho. One. Gĩtĩo na kĩũhinya kĩho kĩa mĩario. Na he mũhunjia wĩho bishop archbishop ugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ ũrĩhwo nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai akũhete rĩ one we nĩ warĩhwo gũkũ thĩ na matu-inĩ ndũkanathiĩ gũkĩrĩmu matu-inĩ atĩrĩrĩ nĩ ndatungatire na njĩra ĩno one atĩ nĩ ndagũtungatagĩra nĩ ngwenda mũcara wa wĩra gũtigakorwo tondũ rĩrĩ wagĩtire mũndũ nĩma ũtungata-inĩ ũcio we ũkĩrĩhwo ũkĩrĩhwo wagĩkĩrĩhwo rĩ kĩrĩa kĩngĩ ũrakĩenda gũkũ matu-inĩ nĩ kĩrĩkũ? Gũtirĩ. Hatirĩ kĩndũ twatigirie nĩ warĩhĩirwo thĩ. Mũcara waku nĩ wanengerirwo. Nĩ wanengerirwo thĩ. Koguo actually ũguo nĩ andũ no merute na ũndũ ũcio mũno. Na ũcio nĩ ũguũrio mũnene mũno Ngai akũhete. Wakũmenya atĩ to haha tũrarĩkĩria hena handũ wĩra ũyũ ũgathiĩ ũkarorwo ũgathimwo watungataga wĩna muoroto ũrĩkũ. Na Ngai rĩ reke ngwĩre Ngai wa magegania nĩ tondũ wa ũrĩa Ayubu ekaga wega rĩ tondũ andũ anga matiũĩ rĩ Ayubu nĩ ekaga tũũndũ twarĩ twega mũno. Ayubu rĩ mũndũ angĩakuire e mũnini ona biũ nĩ egũkua na ena ũtonga anengeraga Ayubu. Ayubu arĩ ta bengi. Sure. Ayubu arĩ ta bengi. Ciana icio ndakũnengera ndakũnengera ng'ombe icio kana kĩrĩa mũgũnda ũcio kana ngamĩra icio tondũ hĩndĩ ĩyo ngamĩra icio ciakĩrĩ nyingĩ cingĩkaneneha ciana ciakwa ciaigana wacinengera ngamĩra irĩkũ icio icio. Nake Ayubu nĩ ũndũ wa kwĩhokeka gwake acineaga ngamĩra icio na iria ingĩ iciarĩte iria ciaciarĩra ci gwake ci rungu rwake agakũnengera ciothe ici nĩ thoguo anengerete oya. Ta njĩra atĩrĩrĩ baba wanyu arĩ ho? Baba eho. Cũcũ wanyu guka wanyu? Guka ndarĩ ho. Ta imagine ũmũthĩ ũyũ mũndũ agũkore akwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndarĩ mũrataguo wa gukaguo na gukaguo rĩ nĩ andigĩire mirioni 1 akĩnjĩra rĩrĩa ũgakinya mĩaka 40 ngakũnengera na rĩu tondũ nĩ ũkinyĩte kana mĩaka 20 ka tũhũthĩre example 20 kana thaa ici wĩna mĩaka ka tũkũhe thaa ici wĩna mĩaka 30 na tondũ rĩu nĩ ũkinyĩte mĩaka ĩyo 30 na nĩ ũkinyĩtie biũ kũgĩa na hakiri. Milioni ĩmwe nĩ ndamĩonjorithirie. Rĩu thaa ici ũguo tũraria nawe milioni ĩyo ĩna makĩria ma milioni 10 na ndĩrenda gũkũnengera milioni 10 thaa ici. Tũkeria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Ti andũ ta acio mekuo mũno. Thĩ they are very rare. No nawe ũngĩnengerwo mbeca icio nĩ ũkuga atĩrĩrĩ milioni 10 na nĩ tondũ ũguo weka nĩ ngũkũrĩha. Niĩ nengera nuthu. Ũtigwo na nuthu. Na nĩ kuma ngoro-inĩ. No ngwĩkĩre aca niĩ ndikuoya kĩ komere na niĩ. Hakorwo ndũkuoya nuthu ĩyo na niĩ ndikuoya. Ndikuoya. Tondũ ti wĩra wakwa ũwonjorithĩtie ũrutithĩtie wĩra indo icio. Ũndũ ũcio nĩguo watũmĩte Ayubu atonge na atonge na njĩra nene mũno. You know, people they don't know. Niĩ ona ndiũĩ ndaiguĩra ndaigua nawe atĩ kĩu nĩkĩo gĩatongetie Ayubu. Kĩu nĩkĩo gĩatongetie Ayubu na njĩra nene mũno. Na Ayubu angĩathire kũndũ maguta marutaga maguta kũndũ nyanjaro-inĩ cia mahiga kuma maguta mega mũno. Athiaga Ngai akamuonia woni wa magegania. Ageta andũ moke mamũteithie kũgetha maguta macio. We akamona. Akamona, ageta andũ na andũ moka kũrora matirona. No we akamwĩra rora harĩa, akona na andũ makamwenda mũno. Let me shock you. After that, Ayubu rĩrĩa ahonire nĩ ndahona. Ngai ndamũhonia thutha wa kũgerio nĩ caitani. Ngai akĩmũhonia. Let me shock you. Ayubu ti ng'ombe areheirwo hau nja agĩcikora. Aca. Ayubu areheirwo mbeca icio nĩ andũ. Nona andũ. Nĩo mamũreheire mbeca icio. Ng'ombe icio na ngamĩra. Ici erirwo nĩ ngũkũrĩha kĩndũ na kĩndũ. Ndareheirwo atĩ cigĩkũra hau nja. Ndathire gĩcikora hau rũri-inĩ hamwe atĩ manjĩko atĩ atĩ nĩ okay nĩ magegania atĩ cikĩhũrwo agĩcikĩgera gwake agĩcihingĩra gwake. Nĩ andũ mathire kũmuona nĩ ũndũ ũrĩa arĩ mwega. Mathire kũmuona othe aingĩ mũno nginya mũthamaki. Mũndũ athiaga kũmuona akamũtwarĩra ngamĩra ũrĩa ũngĩ kĩ ũrĩa ũngĩ na ngombo akauga ngombo ĩmwe ndatwarĩra Ayubu tondũ ndaikaire wega rĩ ĩmũrutagĩre wĩra. Ũguo nĩguo Ayubu indo ciake ciacokire kĩndũ na kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ. Yani Ngai agĩtũma andũ magĩe na mũrigo wa gũtwarĩra wa kũtuga Ayubu. O mũndũ agatwara indo. Tondũ nĩguo Ayubu mbere ĩyo athiaga kwaria handũ andũ othe makamwĩra magathiĩ makamũthikĩrĩria. Aragia mũthamaki ndangĩaria. No noguo Ayubu auga ũhoro ũcio nĩ mũthi nĩ mũthiru. Nginya mũthamaki nĩathiaga kũhoya kĩrĩra kwa Ayubu. Wow. Mũthamaki wa bũrũri president. Oke advice kũroya advice kũrĩ we. Ũrĩa egwatha bũrũri. Wow. Andũ ethĩ mamwendete mũno. Na ndĩraigua na he rwĩmbo watoroinĩte anga ũguo we. He rwĩmbo watoroinĩte. Watoroinĩte rwĩmbo rũu hau. Ndatiga nĩgũkũria na maandĩko macio. Akorwo ndiraririkana meho nginya we mwene nginya nĩoigaga akauga atĩrĩrĩ nĩ ndageria kũririkana Ayubu we mwene akĩĩra atanakinya kũrwara kana kuona mathĩna ũrĩa ahanaga. Akageria na Ayubu maũndũ marĩa maririe na Ngai nĩ marĩ maingĩ mũno. Nginya kũndũ kũngĩ ũrĩtie Ngai nĩkĩ Ngai akĩmwĩra ataikara hau ngũrie ciũria. Rũgano rwa Ayubu nĩ rũnene mũno na nĩ rwĩ cama rũngenagia mũno. Na nĩho wonaga Ngai tu Ngai tua maũndũ macio andũ meciragia. Ũtonga Ngai ndũrĩ kwĩhitha. No ũtonga wa Ngai ndũrĩ kũũrania ciũria atĩ angĩkĩra kĩratũ kĩa ngiri atĩa na kawĩra karĩa arutaga. Nĩ maugage mũndũ ũcio na ngari nene no agũre nĩ mũruti wĩra mũndũ ũcio okĩraga tene mũndũ ũcio ekaga kĩ. Ũtonga wa Ngai ndũrĩ kwĩhitha. Aca. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Ngai rĩ ndakwagagĩra. Nĩ kuga atĩrĩrĩ when you ũkũruta wĩra wake nake akuonagĩra mĩaramano kũndũ kũingĩ mũno. Rĩrĩa ũkũkinyia ũhoro wake rĩrĩa ũkũmũgocithia rĩrĩa ũkũmũtĩithia nĩ akwaramagĩria maũndũ maku. Nĩguo. Ũkoraga nduka-inĩ yaku ũigĩte hana mũirĩtu wa wĩra kana mũtumia kana mũthuri kana mũndũ ũrĩa wandĩkĩte wĩra araũrora tarĩ wake. Nĩ Ngai ũmwĩkĩire mũrigo ũcio. Exactly. Nĩgetha arĩhĩrie haha nani itarĩ ho. Rĩrĩa na nĩgetha tondũ ona kwĩragwo ũrĩa wĩrirĩirie wĩra wa Ngai erirĩirie wĩra mwega mũno. Nĩguo. Ngai acokaga gwake agagũthondeka agathiĩ kũruta wĩra wake. Na nĩguo nĩ ma ciana ikaga gũkũgia mũtumia akaga gũkũgia mũrigagwo nĩ kĩa metanaga my dear. Na mena mĩaka 100. Matinoganagia. No wamakora rĩ matingĩnonagania tondũ mũthuri ũyũ nake nĩ aigĩire Nĩ rutĩire wĩra Ngai mũno na njĩra nene rĩ. Wanyita? Na thimũ ĩno yaku ndona nĩ gũkũgia, reke ikare yo nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkũhũra rĩ akore ndũkone nũ. Ona ndamĩkĩra ka flight mode. Bas. Ndĩkae gũtũthia. Rĩu nĩwanyita? Ndanyita. Rĩu nĩ kiugo gĩaku ngwendaga gũkũrĩha. Ngai nĩ ũthiaga na kũu akarora maũndũ mai maũndũ maitũ na kũu. Na kũu tondũ nake nĩ arona. Na nĩ arona kuma ngoro-inĩ citũ na wĩrutĩri. Ndũĩ ũregweta rĩtwa? Aya, ndirĩ ndĩrera andũ ndĩ ũ. Na rĩmwe matirĩ manyona handũ nĩ mararigwo mũndũ ũyũ ũkire gũkũ kwa Lazaro nĩ ũ. Nĩguo. Niĩ nĩ ndĩrĩtwa njũĩkaine narĩo. Nĩ ndainĩte mũthenya ũmwe. Ndaĩtĩte Wise West. Na Wise West rĩ, Wise he mũndũ wĩho ĩ, reke ndĩmũgwete tondũ tũtikĩrĩ ũthũ na tũtiũaine. Niĩ njĩtagwo Wawerũ. Marĩtwa official nĩ Samson Wawerũ wa Njoroge. No rĩu he mũndũ wainĩte rĩu na harĩa kabere. Akorwo ndiũĩ kana nĩwamũiguĩte wetagwo Wawerũ Mjanja. Rĩu rĩ, aini ndiũĩ kana ainĩte nyĩmbo cia mũthũngũtho kana nĩ cia kĩgoco, no eĩtĩte Wawerũ Mjanja. Rĩu ngĩigua kwĩ Wawerũ woinĩte. Rĩu hĩndĩ ĩno ndokire kũina rĩ, ngiuga ngĩona aini nĩ tuonaga kũraihia rĩtwa ti wega, matiratũnyita. Rĩu ngĩgeria gwetha, rĩu andũ nĩ mũciĩ rĩu andũ nĩ manjĩtaga Wes tondũ wa Wawerũ. Rĩu makona Wawerũ nĩ rĩraihu makanjĩta Wes. Rĩu naniĩ ngĩongerera ũrĩa ti Mjanja, ngĩgĩkĩra Wise. Nĩgetha rĩraimu na Wes kĩndũ artistic. Wise Wes. Rĩu andũ nĩ manjũĩ ũguo. No rĩu nĩ njikarangĩte kaira nyinĩte. Na rĩu kahinda kau ngoretwo itainĩte no ngoretwo ngĩtungatĩra Ngai na njĩra ingĩ. Nĩ ngoretwo ngĩhunjia. Ngai nĩ aheire wĩra, nĩ ekĩrire ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa. Na atungatĩri magĩtĩkĩra kũnjĩtĩkĩria kũruta wĩra ũcio, mathikĩrĩria ndĩ na ũndũ ndĩ naguo, tondũ ndahota kwĩra ndĩ na ũndũ, no ũkorwo ũndũ ũrĩa ndĩ naguo no ũgũrũki, nĩ kakara ndĩ nacio. Rĩu magĩthikĩrĩria kĩrĩa kĩho rĩ, kĩrĩa nĩ ma mũndũ ũyũ rĩ, no etĩkĩrie ahunjagie. Rĩu ngĩgĩtuo mũhunjia nĩ Ngai, ngĩcoka ngĩgĩtĩkĩrwo nĩ andũ. Rĩu nĩ ngĩhunjagia, na hunjagia na kanitha wa Israeli. Wĩtagwo A Israel. Israeli nĩ nyingĩ, no ciothe reke njuge nĩ kanitha ũmwe, tondũ ona Korinũ twĩ kanitha ũmwe. No harĩa rĩrĩ, twendaga arĩa tũrathiĩ haha tũkeĩta karĩtwa gaitũ, arĩa tũrathiĩ haha twĩna nĩgetha tũgatigithwo. Nĩ ona mbũri itigĩkĩragwo arama ya haha nĩgetha tũmenyeke mũndũ ũrĩa tũngĩũria kĩũria. Na akora maũndũ mothe tũreka ũndũ ũmwe. Maũndũ mothe rĩ, generally nĩ ũndũ ũmwe. Gũtirĩ, almost ũndũ ũmwe, that's the word. Rĩu Archbishop wakwa etagwo Petero, eka Wangore. Kũu nĩkuo tũhunjagia. No rĩu niĩ ndĩkĩrĩ Kiambu. Nĩkuo ndũmĩtwo ngakĩhunjĩria andũ a Ngai. Na nĩ wega. Na no ndĩrakĩhunjia. Kristo nĩ mwathani, hunjagia ndĩ mũhonoku. To kũhunjia hunjagia, mbere ndambire kũhonoka. Mbere ndambire kuohwo kĩremba. Ndohwo kĩremba ngĩikara gwa Korinũ, tondũ niĩ ngĩmenya ndemenyire na kĩremba. Ndaikara gwa Korinũ, ndaikara gwa Korinũ, ndaikara gwa Korinũ. Kũhonoka ndĩrahonokire mũthenya ũngĩ. Ndamenya kuoha kĩremba ti kũhonoka. Hĩndĩ ndamenyire kuoha kĩremba ti kũhonoka, tondũ ndĩrathire ibuku, hĩndĩ ndamenya gwĩthomera maandĩko, ndĩrathire ibuku-inĩ rĩu, ndĩrarora atĩ tũthomagĩrwo Zakaria 3 na Isaia 61 na mabuku mangĩ me hau ũguo mothe marĩtie ũhoro wa kĩremba kĩu. No rĩu macio makĩaria ũrĩa makoragwo makĩaria, maragia ũhoro wa ũthĩnjĩri Ngai. Tondũ maandĩko-inĩ rĩ, athĩnjĩri Ngai nĩo mekĩraga iremba. Rĩu na nĩkĩo tugaga tũinaga kĩremba nĩ ũthingu, nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai. Tondũ athĩnjĩri acio nĩo mehumbaga iremba. Rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ ndohirwo kĩremba, no na ngĩkorwo ndĩ ũmwe wa athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Korinũ kana gĩa Israeli. No nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wĩtagwo kũhonoka. Ũrĩa wĩtagwo kũmenya atĩrĩrĩ, ona njiarĩtwo ndĩ mũkũrinũ rĩ, okay, tondũ ngĩmenya ndemenyire ndĩ mũkũrinũ rĩ, gũkorwo ndĩ mũkũrinũ ti kũhonoka. Harĩ ũndũ ũngĩ wĩtagwo gwĩtĩkia mwathani. Wetĩkia mwathani rĩ, ũkamũtua mwathani wa ngoro yaku rĩ, atĩ we thĩinĩ wa Johana 1:12 nĩwe ugĩte atĩrĩrĩ, acio mamwĩtĩkirie. Okire kũrĩ andũ ake mwene makĩmũrega, aya angĩ mamwĩtĩkirie rĩ, akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai. Ngĩona koguo ti arĩa mohire iremba, ti arĩa marĩ athĩnjĩri Ngai, tondũ kũrĩ athĩnjĩri Ngai mamũregire. Ĩtiguo na makĩmwamba Kaiafa rĩ, ĩtio matiarĩ athĩnjĩri Ngai. O matiamwĩtĩkĩrire. Makĩmũrega. Afarisai andũ a ndini rĩ, na ngĩcoka rĩu kũmenya koguo ndũire ndini-inĩ rĩ, ĩno itũ nĩ no kĩ kiugo kĩu nĩ kĩritũ no nĩ ma, nĩ ndini tondũ nĩwe tũnyitithanagia. Arĩa marĩ a ndini hĩndĩ yake rĩ makĩmũrega, acio ndamatuire ciana cia Ngai, no kũrĩ meho mamwĩtĩkĩrire, acio rĩ akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai. Ngĩthoma thoma ngĩkora atĩrĩrĩ, nĩ kwĩranĩirwo ciĩranĩro nyingĩ mũno thĩinĩ wa maandĩko, gũkeranĩrwo muoyo wa tene na tene, gũkeranĩrwo ũthamaki wa Ngai, gũkeranĩrwo maũndũ manene mega. Ngĩkora atĩrĩrĩ, maũndũ maya merĩirwo ciana cia Ngai matiĩrĩirwo akũrinũ, na matiĩrĩirwo ndini ici tũkoragwo nacio, tondũ okay ndĩraria akũrinũ tondũ nĩo niĩ njũĩ. Kwĩ ndini ingĩ, kwĩ indi, gwĩ PCA, gwĩ Katholeki. Rĩu tũngĩaria icio tũkwĩrwo nĩ kanitha wao tũkũhũra, no rĩu itũ rĩ tondũ no ĩmwe ya tacio rĩ, ngĩkora atĩrĩrĩ, oh koguo ti akũrinũ merĩirwo muoyo, nĩ ciana cia Ngai ciĩrĩirwo muoyo. Ngĩmenya oh kĩremba gĩakwa nĩ kĩega, tondũ nĩ ndagĩkĩgũrire nduka ngĩkĩrehe, na nĩ magĩgĩtigithũkanio na itambaya gĩgĩtuo kĩremba kĩahoerwo, gĩkĩamũrwo, gĩgĩturia maruta ũrĩa maandĩko mekuga thĩinĩ wa Zakaria 3, ngĩohwo kĩremba kĩega mũtwe, ngĩcoka ngĩhumbwo kanjũ nguo horo mwĩrĩ. No ndarĩkia gũkĩra hau rĩ, ngĩkora atĩrĩrĩ, igongona rĩu rĩtinandua mwana wa Ngai, rĩandua mũkũrinũ. Igongona rĩu rĩothe na rĩrĩ raihu na rĩrĩa mbia nyingĩ na tũrĩgocaga mũno, rĩtũtuaga akũrinũ, athĩnjĩri Ngai. No he ũndũ o ũmwe tu ũrĩa ũtũtuaga ciana cia Ngai, nĩ gwĩtĩkia Kristo na kũmenya atĩrĩrĩ, ona njiarĩtwo ndĩ mũkũrinũ, kana ngĩmenya ndakorire ndĩ na kĩremba atĩ ndĩ o mwĩhia, tondũ rĩrĩ ũthingu wa mũciarĩre gũkorwo ndiiyaga na ndiatharanagia na ndioraganaga rĩ, kana ngeka maũndũ marĩa tukiugaga mehia rĩ, gũtianduĩte mũthingu. Tondũ kĩ? Tondũ kĩrĩa ũrĩa mũndũ ũrĩa waciarirwo kwa mũrogi ahana rĩ, we akorire kwao gũkĩrogwo, nĩkĩo oĩ mbũgũ, nĩkĩo oĩ maũndũ macio mĩano na maũndũ macio mothe, tondũ nĩ kwaciarirwo ti gũthura. Niĩ nani ti ndathurire gũciarwo gwa kũrinũ. So Ngai ũyũ wakwa rĩ, ndini ĩno yakwa kana Ngai ũyũ wakwa rĩ, nĩ wa mũciarĩre, na ũcio nĩguo ũthingu ũrĩa Mwathani augĩte, ũthingu wa mũciarĩre ũcio nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Koguo ũthingu ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa wa kũmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩ mwana wa mũndũ, e mũkũrinũ kana etarĩ mũkũrinũ, kana e mũrogi, kana e mũgĩkũyũ, kana e mũcaina, angĩkorwo ndĩ mwana wa mũndũ, ndĩ thĩinĩ wa mehia marĩa Adamu ehirie, o mehia marĩa makĩambĩrĩria matũtuĩte ithuothe ehia, na kĩeheria kĩa mehia macio ti kuoha kĩremba, ti gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai, ti kũruta magongona, ti gũtuĩka mũhunjia. Kĩeheria kĩa mehia macio nĩ thakame ya Kristo. Iyo nĩyo ĩthengagia mehia macio. Warĩkia kuga nĩma ndĩ mwĩhia, ona ndũire ndĩ mũkũrinũ, ndĩ mwĩhia, Mwathani njiguĩra tha, ngarũrwo ũndũ ũngĩ, njiara rĩu, ũnjiare na kwenda kwa Ngai rĩu, njiarwo thĩinĩ wa Ngai, nduĩke mwana wa Ngai. Rĩu ndatuĩka mwana wa Ngai rĩ, ngatuĩka mũgai muoyo rĩu. Nĩwona haha nyuma mũkũrinũ, na twatonya kanitha rĩ, tũgakorwo tũrĩ ega tondũ tũhanaine, na nĩ wega tuohaire mba ithuothe rĩ, tũkorwo tũrĩ andũ ega mũno, na twĩkĩra kanjũ rĩ, tũgakorwo atĩrĩrĩ andũ acio maronania ũrũmwe. Koguo rĩ, ndini nĩ njega ti njũru, ya gũtũtua kĩndũ kĩmwe, nĩgetha mũndũ aka identify ndĩ mũkũrinũ kana ndĩ mũisiraeli kana ndĩ mũindi, mĩtharaba yao no mĩega, ona arĩa mahoyaga rũthario tondũ nĩ magũrĩtĩkĩrĩte nĩ rwega, no rũmatuaga akathoreki. Nĩ mabatiĩ makinye handũ hangĩ onao, mũndũ amenye atĩrĩrĩ, ndini ĩno yakwa ndĩrĩirwo muoyo, ndini ĩno yakwa a PEFA rĩ, kana a PCA kana a Katholeki rĩ, tio merĩirwo muoyo, muoyo wĩrĩirwo ciana cia Ngai, ciana cia Ngai, marĩ akũrinũ, marĩ indi, marĩ PEFA, marĩ Katholeki, ũrĩa wothe wetĩkĩrire Mwathani nĩwe wahotithirio gũtuĩka mwana wa Ngai, wa Ngai. Ũcio ũndũ ũkĩnenehera mũno, ngĩmenya atĩrĩrĩ, oh koguo rĩ maũndũ nĩ maya merĩ, harĩ ndini na nĩ harĩ Ũndũ ũyũ ũngĩ wĩtagwo ũhonokio, gũciarwo rĩngĩ, gũtuĩka mwana wa Ngai. Rĩu niĩ ngĩcoka kũrũmĩrĩra na ũndũ ũcio nĩguo niĩ ngwendete atĩrĩrĩ, ndoka ũnjĩtĩkĩrie kwaria. Nĩ sawa. Watĩrĩrĩ, rĩu githĩ ĩno ti thimũ, githĩ we ndũramenya ĩno nĩ thimũ. He ũndũ tũngĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩtwara thimũ ĩno kwĩ mũndũ, kũrĩ andũ arĩa tuonaga na gũkũ thenema, ona gũtuĩka ĩyo nĩ thenema, andũ primitive, andũ arĩa matũraga mũtitũ rĩ, matarĩ mona kĩndũ ta gĩkĩ rĩ, ũngĩmatwarĩra rĩ, thimũ ĩno no ĩmateithie? Aca. No ĩna raini, ĩna mwaki, ĩna network, ĩna mbeca, ĩna kila kĩndũ. Ũngĩenda mateithio nĩyo rĩ, no ĩmateithie? Aca. Yaga kũmateithia tondũ matimiũĩ, matiũĩ nĩkĩ kĩu wamanengera, matiũĩ yani worth wayo. Ĩ, matiũĩ value, matiũĩ nĩ yaki, matiũĩ usage ya thimũ ĩno. So the obvious thing mangĩka, thimũ ĩno rĩ, mangĩmĩhingũra ũguo mone ĩna tũ game rĩ, o mangĩtũra mathakaga game, kana mone nĩ kanyamũ kega hihi ga gwĩka atĩa, ga gwakia mwaki, kana hihi o ũrĩa marĩona usage ĩngĩ yayo. No rĩu ũguo megũkorwo magĩka rĩ, nĩ kũmĩ abuse, tondũ ĩyo tiyo use yayo. Rĩu rĩ, ithuĩ na ithuĩ nĩ twekorire gũkũ thĩ ĩno, na twekora gũkũ thĩ ĩno, tũtiaciarirwo tũgĩkora gũkũ thĩ ĩno. Hau nĩho twambirie kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũreka gũkũ, twaumire kũ, tũkuaga nĩkĩ, tũtũraga muoyo nĩkĩ, tũroraga nĩkĩ, tũhonaga nĩkĩ. Andũ makĩambia kwĩyũria ũguo, na ĩyo nĩyo yarĩ kĩambĩrĩria kĩa ũndini. Ndirauga ũhoro wa ũkristiano, ndĩraria ũhoro wa ndini ciothe. Ũngĩthiĩ kũrĩ a Buddhist, ũngĩthiĩ kũrĩ arĩa mahoyaga mĩhianano, ng'ombe na kĩ, ũngĩthiĩ nginya kũrĩ aithĩramu na nginya akristiano amwe, mũndũ agĩtonya thĩinĩ wa religion akoragwo agĩetha anja cia mũtũrĩre. Nĩkĩ ndĩreka gũkũ, Ngai atũmbire nĩkĩ, maũndũ ta marĩkũ ta macio. No rĩu rĩ, he kĩũria kĩu, tuombirwo nĩ Ngai nĩkĩ? Nĩkĩ tũreka gũkũ? Nĩkĩ twĩ thĩ ĩno? Nĩkĩ twĩ gũkũ tũgĩthĩnĩka? Nĩkĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũbatiĩ gũthĩnĩkĩra? Nĩkĩ twĩ gũkũ kũrwaragwo? Nĩkĩ Ngai etĩkĩrire tũkorwo twĩ gũkũ nĩkĩ? Nĩkĩ endaga? Rĩu rĩ, nĩ tũbatiĩ gũcoka na thutha, tũthiĩ tũmenye atĩrĩrĩ, we Ngai mwene rĩ, nĩkĩ endaga na andũ? Ombaga andũ a haki, nĩ amombire, amombaga marĩ aki. Ĩ matiarĩ thĩinĩ, ĩ maandĩko matugĩte twarĩ thĩinĩ wake. Aregire nĩkĩ gũtũma tũikare tũrĩ o thĩinĩ wake? Nona tũngĩrigwo nĩ ũguo rĩ, nĩkĩo tũkaga na haha hangĩ tũgethondekera maũndũ maitũ, tũgethondekera ndini citũ, mĩtugo itũ, mĩkĩre itũ ya maũndũ, tũgĩciragia atĩ maũndũ macio tũreka nĩmo makenagia Ngai. No harĩ ũndũ ũrĩa guo wĩtagwo wendi wa Ngai, ũrĩa guo ũkenagia, ũrĩa guo arĩ guo ũkenagia Ngai, na gũtirĩ ũngĩ o tiga ũcio wika. Ũcio nĩguo ũkenagia Ngai, nĩguo watũmire ombe thĩ ĩno, wendi wa Ngai. Gĩtũmi kĩu kĩmwe tu nĩkĩo gĩatũmire ombe thĩ, nĩkĩo gĩatũmire Adamu ehia ndakae kũragwo, tondũ Ngai nĩangĩrakĩrakarire amũrage, ombe ũngĩ ũtekwĩhia. No nĩkĩo gĩatũmire Ngai ombe Adamu na amuohere ona ehĩtie. Nĩkĩo gĩatũmire Mwathani Jesu oke na akue mũtharaba-inĩ. Gĩtũmi kĩu kĩmwe gĩtagwo wendi wa Ngai. Na wendi wa Ngai rĩ, hĩndĩ ĩrĩa maandĩko tũgũthoma maandĩko thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1:26 rĩ, kende magwete na gĩthũngũ rĩ, maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai eciririe kũmba mũndũ rĩ, oigire nĩ tũmbei andũ matariĩ ta ithuĩ, mahana ta ithuĩ. Ona kiugo kĩu gĩthiĩte atĩrĩrĩ, matariĩ mbere nĩ matariĩ ta mũhianĩre witũ, mahanane na ithuĩ. He matariĩ na mũhianĩre witũ na mahanane. Mau nĩ maũndũ maigana? Merĩ. Acio nĩ andũ, ĩyo nĩyo version ya andũ arĩa Ngai endaga. Na rĩu nĩyo ngwendaga tũrore atĩrĩrĩ, andũ aya matariĩ na mahanaine rĩ, mahana atĩa? Nĩ acio Ngai endaga kũmba. Mũndũ ũtariĩ tawe rĩ, ndiũĩ kana Lazaro nĩ ũrĩ mwana. Nĩ ndĩ kana. Kana kau nĩ kahana tawe? Ũthiĩ ũgĩkarora ũguo. Ĩĩ, arĩa andũ nĩ manjĩraga. Nĩ kahana tawe. Ũyũ nĩ ahana ithe. Ĩĩ. No nĩ ũrĩ wakora mũndũ mũhanaine nake? Ĩĩ. Biũ biũ onawe wareherwo mbica ũkona atĩrĩrĩ, no ndĩhe. Ta Daudi ũrĩa arĩrĩ, etagwo atĩrĩrĩ, Daudi wa Mariamu. Okay, muhunjia Dan wa Mariamu. Dan wa ti Daudi ni Dan wa Mariamu. Dan wa Mariamu. Njĩra nĩ tũhanaine. Nĩ mũhanaine mũno. Mũhanaine mũno. Rĩu mũndũ wathire agĩkombwo mbia nĩ Lazaro rĩ. One. Handũ rĩ na ndarĩ ona Dan wa Mariamu rĩ. Na ndakũnyitire thura biũ rĩ. Angĩona Dan wa Mariamu no mũrũgamie na amũtware borithi. Na uge Dan wa Mariamu nĩ arire mbia ciake. Nĩwona? Tondũ nĩ mũhanaine. Mũhanaine nĩ ma. Nĩwanyita? No he mũndũ ũtariĩ tawe wĩtagwo rĩu kahĩĩ kau gaku kana kana kau gaku. One. Nĩwona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mwana ũcio thĩinĩ wa DNA yake ahana tawe thĩinĩ wa DNA ũngĩrora ũrĩa aratheka nginya contours ciake cia mwĩrĩ atariĩ tawe nginya tũmĩtugo nĩwona thakame ĩrĩa aracera thĩinĩ wake atariĩ tawe ũcio rĩu nĩwe ũtariĩ. So hĩndĩ ĩrĩa Ngai oigire atĩrĩrĩ nĩ tũmbei andũ matariĩ endaga offspring endaga ciana ciake. Wanyita? Nĩkĩo augire andũ matariĩ ta ithuĩ koguo mena DNA itũ, andũ mena thakame ta itũ, andũ mareciria ta ithuĩ, andũ marona ta ithuĩ, andũ maratua maũndũ ta ithuĩ. Acio nĩo Ngai endaga kũmba. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana ũguo Lazaro o tiga mwana ũcio waku. No ũtariĩ tawe. Dan wa Mariamu no mũhanane mũno. No no gũkorwo ona thakame yake ndĩhana yaku. Nĩguo. Ona DNA yake ndĩhana yaku. He kũndũ mũraihanĩrĩirie mũno tondũ ahana tawe. Nĩwona? Mũndũ ũyũ ũtariĩ ta ithuĩ rĩ no nginya akorwo nĩ mwana waku. Nĩ ma. No ũcio nĩwe Ngai endaga kũmba. Na nĩkĩo rĩrĩ ona mwathani Jesu hĩndĩ ĩrĩa okire okire gũtũtua kĩ? Ciana cia Ngai. Atũcokie thĩinĩ wa DNA ya Ngai. Nĩwona? Atũcokie thĩinĩ na nĩkĩo arahũthĩra thakame yake. Akauga atĩrĩ egũita thakame yake nĩgetha thakame ĩyo ĩtũtherie mehia, ĩreplace thakame itũ. Tũgĩe rĩu thĩinĩ witũ tũgĩe na thakame yake. Nĩwona? Tuĩtĩke ciana cia Ngai. Nĩwanyita? Ĩyo nĩ part 1. No he part 2. Mahanane na ithuĩ. Nĩwona? Mwana ũcio waku rĩ ndahana tawe thaa ici na reke njugire haha na ũndũ ũyũ mũndũ no akomenti kana nĩ ma kana ti ma. Mwana mũndũrũme o wothe rĩ kana baba o wothe rĩ gũtirĩ mwana ũhanaga mũndũ. Na atumia nĩ mendete gũtwĩra atĩ mwana ũyũ araciarirwo akũhana bado ndakũhana. Nĩ atariĩ tawe ciĩga na kĩ na ũrĩa ahana. No nĩgetha ahane tawe rĩ no nginya ũmũtrain. Mũndũ ndarumanaga. Nĩwona? Mũndũ ũhana tawe nĩ mũndũ ũngĩ kũ represent handũ. Na andũ mone biũ nĩwe. Ta rĩu no ũndũme kanitha kwanyu. No ngorwo niĩ ndĩ mũndũ ũmwe mũtũrĩku mũno. Nĩ ma. Tondũ niĩ ndiũĩ waragia atĩa, ndiũĩ nĩkĩ ũtendete, nĩkĩ wendete. Niĩ rĩ niĩ ndingĩhota gũthiĩ njĩke ũrĩa ũngĩka kana njarie ũrĩa ũngĩka. Ndingĩhota gũthiĩ kũhunjia kũrĩa ũhunjagia tondũ no ũkorwo niĩ hunjagia na mũhunjĩrie wakwa. No atĩrĩrĩ he mũndũ ũikarĩte nawe ona mwana ũcio ũngĩmũrera na njĩra ĩrĩa mwathani atwĩrĩte atĩ onia mwana njĩra ĩrĩa abatiĩ kũgera no na angĩgakũra ndakoima yo. Rĩu nĩwona kũmuonia kũu kũu kũmũhanagia we. Nĩwona? Kũmũhanagia we. No ũtuĩrie andũ arĩa manyuaga njohi tondũ onakorwo matiĩraga ciana ciao nyuai njohi ciana icio mwana ũcio aga kũmena njohi biũ atũraga amĩnyuaga o ta ithe tondũ nĩonirio. Mwana angĩrerwo sorry to say nĩ single mother tondũ kũrĩ amwe ao atarĩ wendi wao gũtuĩka single mother no aingĩ ao ndĩronire kanyamũ keho DCI maikĩtie atĩ 80% ya mĩkora ĩrĩa ĩrethwo nĩ DCI nĩ ciana cia single mother. Na tiwe waiga. Ti niĩ ndoiga. Wambe rute disclaimer tiwe. Ti niĩ ndoiga. Nĩ ngũgũtũmĩra kanyamũ kau tondũ nĩ DCI page ya DCI official page ya DCI TikTok. Nĩyo ũcio etagwo moderator kana admin wa page ĩyo nĩwe ugĩte atĩ mĩkora ĩrĩa yothe marabuata. Fact nĩ atĩ 80% yao nĩ ciana iria cireretwo nĩ single mother. Na ti othe tio mendaga gwĩka ũguo. Amwe ao ti kwenda kwao marere ciana meika nĩ gwĩkora mekorire situation-inĩ makĩrera ciana ciĩ wika. No rĩu rĩ mwana ũcio agakorwo ndarĩ na mũndũ angĩhana, ndarĩ na mũndũ wa gũtũkia, ndarĩ na mũndũ ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ona thĩ aga mbia rĩ aciethaga ũũ, waga mbia rĩ to nginya ũiye. Na to kwĩrwo tondũ ciana itiendaga kwĩrwo, ciendaga kuona. Mwana endaga kuona atĩ we waga mbia wĩkaga atĩa. Rĩu koguo akorwo niĩ nĩ mbembe njinaga rĩ, reke thiĩ nyonie mwana wakwa niĩ njindaga haha ngacina mbembe ici ngakũrehera kĩu ũrenda. So mwana ũcio nĩ ekũmenya atĩrĩrĩ, rũciũ nakorwo ndigakorwo na wholesale rĩ, gũcina mbembe ti ũru, ona baba nĩ acinaga kĩ mbembe, ona gũthiĩ gwetha gĩbarũa ti ũru. No nĩ twarerwo, no nĩ kwarerwo ciana ingĩ itonirio atĩrĩrĩ, njĩra ĩrĩa njega ya gwetha mbia na ĩrĩa ĩtarĩ njega. So gũtirĩ mũndũ ihana. Nona rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩ ona might try to say ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkũhana nĩ ũrĩa wonetie ũrĩa we ũhana, ũrĩa we ũtuaga maũndũ. Na hau nĩho kiugo kĩrĩa mwathani aroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũmbei andũ matariĩ ta ithuĩ, mahanane na ithuĩ. Ũngĩthiĩ na mbere na verse ĩyo ĩrauga atĩrĩrĩ, mathage nyamũ cia rĩera-inĩ, anga cia thĩ nyũmũ na cia iria-inĩ. Nĩkĩ? Indo ici nĩ Ngai waciũmba. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ wombwo rĩ, ahota kũhinya wa gwatha indo ici. Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ ekĩrwo hinya ũrĩa umanĩte na Ngai. So indo ici ciamuona rĩ, irona tarĩ Ngai ciona. Koguo ciĩta nĩ cirĩũkaga. Na nĩkĩo arerwo thiĩ ũcihe marĩtwa. Agaciĩragĩra i haha. No cio iraigua tarĩ Ngai ũraciarĩria. Tondũ mũndũ ũyũ atariĩ ta Ngai. Ahana ta Ngai. So indo ici irona tarĩ o Ngai ũraciĩragĩra i haha ndĩmũhe marĩtwa. Agacihe marĩtwa tondũ we ahana Ngai. Ũcio nĩguo warĩ wendi wa Ngai. Gĩtũmi kĩa Ngai ombe thĩ ĩno, ombagĩra andũ mahana take, ciana ciake. So nĩ family Ngai endaga kwambĩrĩria. Nona? Na family onawe hĩndĩ ĩrĩa watuire kũhikania rĩ, nĩ wambire gwetha kanyũmba ga gũkombora kana gũgĩaka handũ, no nĩ wethire handũ ũgũtwara mũtumia ũcio, na harĩa ciana iria mũkũgĩa cirĩtaga mũciĩ. O mwanake o wothe nĩguo ekaga. So nake Ngai rĩ, I can put it, he hĩndĩ arĩ mwanake agĩciria atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kũgĩa na family, ciana ciakwa. Na nĩguo eciririe ũhoro wa kũmba thĩ. Nĩguo Paũlũ atwĩrĩte, I think nĩ Paũlũ atwĩrĩte atĩ twarĩ meciria-inĩ ma Ngai mbere ya thĩ ĩtanombwo. Nona? Ĩti Paũlũ atwĩrĩte Efeso 1, I think nĩ Efeso 5:1 kana 1:5. Augĩte atĩ twarĩ nĩ ithuĩ Ngai ecirĩtie ũhoro witũ, nĩguo nĩkĩo gĩatũmire ecirie kũmba thĩ. Nonyita? Koguo thĩ ndĩarĩ ũmbwo. Kĩrĩa Ngai arĩ o mbere nĩ ciana ciake, nĩ family endaga. Andũ arĩa marĩ mwĩtaga baba, andũ marĩ mwathĩkagĩra, andũ mahana take, andũ maronania mara reflect. Ona ti nĩ kũ extend, nĩ kũ project. Ti kũ reflect tondũ tũtirĩ opposite ya Ngai. Nĩ kũ project ũrĩa Ngai ahana. Nonyita? Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ meciria-inĩ ma Ngai. Ithuĩ ya, ithuĩ ciana cia Ngai. So kĩu nĩkĩo gĩakorire ngoro yakwa ngĩmenya atĩrĩrĩ, ona nduĩkĩte mũkũrinũ, ndirĩ ndĩrakinyanĩria wendi wa Ngai. Ona njohete kĩremba kĩhoere na kĩamũre, ndirĩ ndĩrakinyanĩria wendi wa Ngai. Ngĩũria atĩrĩrĩ, koguo Ngai ndarĩ na bata na akũrinũ, quote in quote, mũndũ anielewe wega, ndarĩ na bata na akũrinũ, ndarĩ na bata na ID, ndarĩ na bata na PCA. Ngai ena andũ angĩ ena bata nao metagwo ciana ciake. Acio nĩo matũmire ombe thĩ, nĩo matũmire aute mwana wake wa mũmwe akue mũtharaba-inĩ, nĩo matũmĩte akorwo nginya ũmũthĩ ona thĩ kwĩna mehia macio mothe, amĩmenye, aikare atekũmĩnina. Nonyita? Nĩgetha rĩrĩ atigĩrĩre atĩrĩrĩ, nĩ kuoima andũ matariĩ take, nĩ kuoima andũ mahana take. Nonyita? No rĩu rĩ, nĩ twĩkoraga maũndũ-inĩ ma ndini, tũgekora atĩrĩrĩ, maybe ta ithuĩ Korinũ, nĩ twekĩrĩra iremba mũno gũkĩra gũciarwo rĩngĩ. Nĩ twekĩrĩra ũndini witũ mũno, reke ndĩ generalize, gũkĩra ũhoro wa ũhonokio. Tũkeĩraga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twahumbirwo iremba na kanjũ, na nĩ tũkĩamũrwo, na nĩ tũthomete mĩaka ĩyo yothe twaciarirwo gwa tungati, atĩ ithuĩ tũrĩ ciana cia ũthamaki. My friend, Ngai nderĩire akũrinwo ũthamaki. Hatirĩ handũ Ngai erĩire akũrinwo ũthamaki. Ũthamaki erĩire ciana ciake. Ũthamaki ũrĩa mwathani okire akiuga atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkĩte, ũcio wĩrĩirwo ciana cia Ngai. Nonyita? Nonyita? Rĩu rĩ, no nginya tũkinye handũ tuge atĩrĩrĩ, mahinda maya tũrĩ nĩ mahinda ma marigĩrĩrio. Na ũthiaga kwarĩria mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa aiguire kuma ũkĩambĩrĩria atĩ ndangĩgarũrĩra, ona mũraika angiuma kĩ igũrũ. Ũhoro ũrĩa aiguire akĩohwo kĩremba, ũhoro ũrĩa aiguire akĩingĩra agĩtuĩka mũkũrinũ ũcio, tũraria akũrinũ tondũ nĩyo ndini itũ, tũtikwaria icio ingĩ. Ũhoro ũcio rĩ, atĩ ũrĩa aiguire ndangĩũrekia. No nĩwona igongona-inĩ rĩu, igongona rĩu hatiarĩ ũhoro wa kũhonoka. Nĩguo. Atangĩkorwo mũtungatĩri kana ũrĩa warutaga igongona rĩu nĩ arĩkirie igongona kana mbere arutĩte igongona agĩkwĩra nĩ kũrĩ ũhoro wa kũhonoka rĩ, igongona rĩrĩa tũrutagĩrwo tũtuĩke akũrinũ rĩtikoragwo ũhoro wa kũhonoka, rĩkoragwo ũhoro wa gũtuĩka mũkũrinũ. So twĩ kanitha wa marigĩrĩrio nĩ tũgũkinya handũ, na nĩguo mwathani oigire atĩrĩrĩ, atĩ mahinda nĩ magoka, mũthenya nĩ ũgoka rĩrĩa ahoi kũna. Na akĩaria ũhoro wa ahoi kũna rĩ, nĩ arĩa matungatagĩra Ngai kũna, matikahoyagĩra Jerusalemu, matigathiaga kĩrĩma-inĩ, makamũhoyaga na ma na roho, na ti na mengĩ, nĩ na maya rĩrĩ nĩ matuĩkĩte ciana cia Ngai, tondũ acio nĩo Ngai witũ ethanaga nao, nĩo ena bata nao, ciana cia Ngai, ciana cia Ngai. Wanyita? Rĩu rĩ, nĩ ndĩrarĩtie kaũndũ na ndinoka haha tondũ wa ũndũ ũcio, no wega gũtheria ihinda rĩrĩ wahe. Wati niĩ rĩ, ndĩ mũkũrinũ na ndĩ Mũisiraeli na nĩ nyendete gĩthomo gitũ, na maũndũ macio mothe twĩkaga matirĩ mũndũ mangĩgiria atuĩke mwana wa Ngai. Lazaro, gũkorwo wĩna kĩremba gũtingĩgiria ũtuĩke mwana wa Ngai. Niĩ ndĩna kĩremba ndamenyire ũndũ ũcio ũngĩ, na tondũ mwathani ndangĩmena tondũ ndĩna kĩremba kana ndirĩ rĩ, ngĩtĩkĩra gũtuĩka mwana wa Ngai ndĩ ona kĩremba. Nĩwona ona mũindi, nĩwona ona mũ PCA, ona mũkathoreki na rũthario rwake, no a decide ona ũmũthĩ atĩ we rĩ, okay, nĩamenya kũrĩ ndini na kũrĩ ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ, aciarwo rĩngĩ na athiĩ na mbere gũikara ndini-inĩ, no atuĩkĩte mwana wake wa Ngai. Koguo rĩ, ũndini witũ ndũgatũgirie nĩguo gũtuĩka ciana cia Ngai. Nĩ tuma tũthome maandĩko ihe, nĩ tuma tũthome maandĩko, maandĩko marĩa ngwendaga tũthome rĩ, reke twambe tũthome thĩinĩ wa Maraki 2, Maraki 2 15. Maraki nĩ ibuku rĩrĩa rĩerũ. Ĩhĩ, Maraki nĩ mũthia wa ibuku rĩrĩa ikũrũ. Oh, ĩĩ nĩ ma nĩ ma nĩ ma nĩ ma. Ya, mũthia wa ibuku rĩrĩa ikũrũ. Ĩĩ, mũthia wa ibuku rĩrĩa na nĩ ma na nĩyo rĩa mũico biũ. Ĩĩ. Maraki cigana? 2:15. 2:15. Nĩho ndũgamĩire ũguo tũraria nawe. Ta hathome. Haya, ĩkuga ta ũũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩeta gwĩka ũguo mwĩkĩte angĩkorwo atigarĩtie roho wa ma thĩinĩ wake. Roho wa ma thĩinĩ wake. Rĩu gũgĩtariĩ atĩa? Ĩĩ nĩguo. Rĩu gũgĩtariĩ atĩa? Hihi nĩ gũtigarĩte mũndũ ona ũmwe wanyu ũrĩa ũtanyĩte gũciara ciana na kĩhooto, o iria igetigagĩra Ngai, tondũ ũcio wĩmenyererei, andĩkĩtwo wĩmenyerere, no hagĩrĩirwo wĩmenyerere kana mwĩmenyererei? Mwĩmenyererei. Ĩĩ no handĩkĩtwo tondũ ũcio wĩmenyererei mohoro-inĩ manyu, nĩguo mũndũ ndakananyarare mũtumia wake ũcio ahikirie e mwanake. Ibuku rĩu nĩ rĩaragio nĩ andũ arĩa maheanaga counseling ya mĩciĩ, na ũgakora atĩrĩrĩ, he kiugo wagweta hau mbere, kiu gĩa atĩrĩrĩ, hihi nĩ gũtigarĩte andũ mageta magaciara ciana na kĩhooto. Wanyita? Righteous, Bibilia ya gĩthũngũ yugĩte righteous offspring. Righteous offspring. Tondũ kĩu nĩkĩo Ngai ena bata nakĩo. Righteous offspring. Na rĩrĩ, ciana ici cia kĩhooto rĩ, cingĩoneka atĩa? Wanyita? Tuga atĩrĩrĩ, andũ a DCI maroiga 80% ya ciana icio cireretwo nĩ mũciari ũmwe, maybe wa mũtumia. Nĩguo. So icio ti ciana cia kĩhooto, icio iragana ti cia kĩhooto, no rĩu ehera ciana-inĩ cia mwĩrĩ, he ciana rĩu cia Ngai. Wanyita? Ciana ici cia Ngai rĩ, we tũĩ Ngai nĩ baba, tiguo mwathani atũrutire kũmwĩta Ngai nĩ baba. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ kĩndũ gĩa kerĩ kĩrĩa Ngai etaga mami. Wanyita? Kana ũtuĩte nyina witũ, na nĩwe kanitha. Wanyita? Ngai nĩ baba, naguo kanitha nĩguo nyina witũ, na kuma nyina witũ rĩ, ithuĩ na ithuĩ twĩ ciana cia Ngai. Ĩyo nĩyo yarĩ model ya Ngai ya family. Atĩ family comprise nĩ baba arĩ we Ngai witũ, na kanitha arĩ we mami witũ na ciana arĩ cio ithuĩ nĩgetha ciana icio rĩ ikorwo ci cia kĩhoto nĩguo nona na kĩu nĩkĩo Saitani ageretie kũrũa nakĩo nginya ũmũthĩ ta thaa icio ũngĩrora nginya nenda-inĩ rĩ mbara ĩrĩa nene mũno ĩkuo nĩ ya mĩciĩ nĩguo nĩ mbara ya bamĩrĩ na ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ Saitani aroria bamĩrĩ nona mũthuri aratiga mũtumia mũtumia agatiga mũthuri nĩguo mũthuri akoraga mũtumia makoragana ciana igatigwo ci wika ũkaiguaga ciana ona wathikĩrĩria nginya andũ arĩa maganaga ng'ano cia mĩtũrĩre yao ona arĩa mokaga ta gũkũ rĩu kwa Lazaro makwĩraga maũndũ marĩa magereire maritũ bamĩrĩ-inĩ ũgakora Saitani ena mbara nene mũno na bamĩrĩ na bamĩrĩ ũkarigagwo nĩkĩ no rĩrĩ ũrigagwo nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩ ĩyo nĩyo yarĩ model ya Ngai na Saitani nĩoĩ atĩrĩrĩ model ya Ngai original model ya Ngai nĩ bamĩrĩ nĩ bamĩrĩ kuma yake nginya ĩno aheire Adamu akĩmũhe akĩmũhe Hawa nĩgetha magĩe ciana na nĩyo ĩyo Saitani arũaga nayo nginya ũmũthĩ na arũaga nayo na gĩtũmi kĩmwe nĩgetha gũtikanaciarwo ciana na kĩhoto tondũ maandĩko macio matwĩra atĩa atĩ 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 nĩ gũgakorwo na andũ magaciara ciana na kĩhoto ũndũ ũcio nĩguo Saitani endaga gũtigĩrĩra atĩ gũtigaciarwo ciana na kĩhoto na ageragia na njĩra ciake ciothe eherie kĩrĩa Ngai augire nĩguo ekĩre kĩrĩa gĩ gĩake na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ mwathani he kiugo oigire kanitha nĩ mwathani waka kanitha ĩno twĩtaga nyina witũ rĩ kana nyina wa ciana cia Ngai rĩ no wakire nĩ Ngai nĩ mwathani augire atĩrĩrĩ nĩ ngwaka kanitha wakwa ũcio nĩguo ũkũrera ciana cia kĩhoto wanyita ũcio nĩguo nyina wa ciana cia Ngai kanitha kanitha nĩguo nyina wa ciana cia Ngai no nake Saitani rĩ nĩgetha atigĩrĩre gũtirĩ ciana cia Ngai ikoneka na kĩhoto rĩ ndiũĩ kana nĩ ndĩrathiĩ deep mũno rĩ kana nĩ ndĩraria maũndũ mataranyitĩka rĩ no korwo niĩ nĩ ndĩramanyita ona mwĩroreri ngwĩciria nĩ aramanyita wega mwĩroreri akorwo nĩ tũmũteire tũrauga atĩrĩrĩ nĩ wega tondũ nĩ kĩrĩa nĩ video ĩno no amĩcokerithie rĩngĩ nginya atige nĩ anyita atigĩrĩre nĩ anyita atugire atĩrĩrĩ wendi wa Ngai kuma ũkĩambĩrĩria rĩ hĩndĩ ĩrĩa eciririe kũmba indo ici ciothe tuonaga rĩ ndeciragia ti thĩ eciririe kũmĩũmba original idea twariheana mũbano na thimũ ĩno no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩgetha tũmenye thimũ ĩno nĩ yake tũngĩrigwo nĩ yake rĩ no nginya tũthiĩ kũrĩ ũrĩa wamĩthondekire tũmũrie atĩrĩrĩ ũgĩthondeka kanyamũ gaka Lazaro rĩ ũrendaga gakĩ ũrecirĩtie atĩa nĩgetha ũthondeke kanyamũ karĩkũ twarĩkia kũmenya nĩ ũrecirĩtie atĩa rĩ nĩguo tũkũmenya bata wa kanyamũ karĩkũ gaka nĩgetha tũhote gũkahũthĩra tũngĩaga ũguo nĩ kũ misuse tũkũ misuse nyamũ ĩno na twaheana example rĩu rĩ nake Ngai he kĩndũ athondekire tuonaga na maitho gĩtagwo thĩ na andũ no no nginya tũcoke twĩyũrie nĩkĩ eciragia nĩgetha ombe indo irĩkũ icio tuga atĩrĩrĩ kĩrĩa Ngai eciririe kũringana na Paũlũ thĩinĩ wa Efeso atĩ hĩndĩ ĩrĩa eciririe gũtũmba rĩ rĩu nĩrĩo rĩciria rĩrokire meciria-inĩ make nĩ arenda ciana ciake na nĩho aracoka harĩa kĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ tũmbe andũ matariĩ ta ithuĩ Muona vazi ĩyo ya kĩambĩrĩria 1:26 ta mĩthome kĩambĩrĩria 1:26 kĩambĩrĩria 1:26 nona kũringana na Paũlũ 1:26 1 verse 26 ĩkuga ta ũũ ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ nĩ tũmbeni andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ mahanaine na ithuĩ matariĩ ta mũhianĩre witũ mahanaine na ithuĩ no maathage ciũngũyũ cia thĩ cia iria-inĩ na nyamũ iria irĩ na njoya cia rĩera-inĩ na nyamũ cia magũrũ mana na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ ona o gwata kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ gatambaga thĩ nona verse ĩyo ĩyo verse ĩbatiĩ gũkorwo ĩ mbere ya verse 1 nona kĩambĩrĩria ĩmwe harĩa tugaga o kĩambĩrĩria rĩ Ngai ombire igũrũ na thĩ verse ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩna hau mbere itoe nĩ ha No nĩ na hau mbere. Tondũ kũringana na Paũlũ ũroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ithuĩ ecirĩtie ũhoro witũ mbere. He predestined us. Nona? Ecirĩtie ũhoro wa family mbere, ũhoro wa ciana, rũciaro rwake. Mbere. Mbere. Acio nĩo eciririe ndamomba rĩ, ndĩramaiga kũ. Rĩu ndĩramaiga kũ nĩho okire akiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ngũmba thĩ. Harĩa ngũiga andũ arĩkũ? Acio. Acio. Andũ nĩo matũmire thĩ yũmbwo. Wanyita? Rĩu vaci ĩyo nĩkĩo ndauga ĩbatiĩ gũkorwo na hau mbere. Eciria ũhoro wa kũmba andũ acio rĩ, nĩ ciana ndĩrenda. Na koguo ciana ici no nginya ikorwo ndĩ ithe wao. Koguo nĩ batara nyina wao. Rĩu rĩ, nyina wao akoneka atĩa? Ngai agĩbanga oĩ maũndũ mothe. Ngai nĩoĩ nĩ ekũmba andũ, nĩoĩ nĩ mekahenio nĩ caitani, na agĩtĩkĩra mahenio, nĩ angĩagiririe, na nĩ angĩamoragire mahenio. Yaani maũndũ macio mothe Ngai nĩoĩ. Na rĩrĩ, andũ nĩ moigaga atĩ Ngai atũmire caitani, arekire Adamu arĩe itunda nĩkĩ, na aregire kũmũraga nĩkĩ kana akĩũrage caitani. Ngai ti dictator. Ngai ndendaga mũndũ. Good. Ngai ndendaga mũndũ araringĩrĩria kana araforce kũmwenda. Angĩombire mũndũ ũtoĩ ũru, mũndũ ũcio ti Ngai endete. Nĩ tondũ ndoĩ ũndũ ũngĩ. Very nice. Nona? Ti Ngai endete, ndoĩ ũndũ ũngĩ. No no nginya Ngai angĩarekire mũndũ ũyũ akinye igerio-inĩ. Akinye igerio-inĩ rĩa rĩrĩ, rĩa kũheo choices. Ngai ndangĩahotire kũmwĩkĩra ũru thĩinĩ wake, tondũ thĩinĩ wa Ngai gũtirĩ ũru. Nĩguo. No nĩ na mwandĩko makiugĩte Ngai nĩ arekire caitani atonye Edeni. Ũngĩthiĩ ũthome Zekaria nĩ Ezekiel 47 augĩte we caitani. Tũthome. Tũthome. Ndiũĩ kana nĩ ngũmĩona. No nĩ Ezekiel 47. Ezekiel 47 49 akorwo ndirahĩtia handũ he hau atĩ we warĩ Edeni, we caitani ũyũ warĩ Edeni. Kweli ndũngĩkorwo na rĩrĩ ona no tũtige twatwara mĩaga rĩ, no tũgũthoma ona kĩambĩrĩria ũkore atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda rĩ, Ngai arekĩra mĩtĩ ĩrĩ, mũtĩ wa kũmenya wa muoyo na mũtĩ wa kũmenya wega na ũru. Nĩguo? Ezekiel 47. Handũ Ezekiel arĩtie ũhoro wa caitani. Ndiũĩ kana nĩ ndĩrahateanga thaa ici, no he handũ arĩtie ũhoro wa caitani. Akoiga arĩ Edeni. Arĩ Edeni. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, Ngai thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ, nĩwe wahandire mũgũnda wa Edeni. Ngai ahanda mũgũnda ũcio rĩ, agĩkĩra thĩinĩ waguo mũtĩ wa muoyo. By the way, na owe akĩreka mũtĩ wa kũmenya wega na ũru ũkorwo mũgũnda ũcio. Owe. Owe Ngai. So ũkorwo ndwarĩ mũbango wa Ngai mũndũ akarĩa itunda, ndangĩekĩrire mũtĩ ũcio kũu. No he handũ hangenia mũno atĩ Ngai ti dictator. Ngai ti dictator. Ngai ndangĩkũiga in a way atĩ no nginya ũmwende, agũtigagĩra choice thĩinĩ waku, thura. Koguo no wĩtĩkĩrie caitani ingĩra. Na aramwĩtĩkĩria nĩgetha rĩrĩ, ĩno nĩ mbeũ yoimire ya ũru, na yoimire thĩinĩ wa ũmbi wake. Yoima rĩ, no nginya atigĩrĩre kĩrĩa gĩothe kĩa ũru rĩ, nĩ kĩeyumĩria. Nona rĩu ũrĩa mbegũ cia thikũ ciumĩraga, no nginya atigĩrĩre ũru wothe nĩ woima, nĩgetha akaũnina mũthenya ũyũ ũmwe wothe aũnine. Tondũ angĩaninire caitani, araika arĩa marĩ mwena wake. Nona? Acio ũcio nĩ mbegũ By the way, ĩtambanĩtio. Na ũru ũcio noguo ũkinyĩrĩirie arĩa ehia ũmũthĩ. Na nĩũĩ nĩ ma? Nonyita? Na mwathani agĩte kũmanina, amehete ihinda rĩa gũthura wega na ũru. Either mamwende kana mamũkararie. He is not a dictator. He is not, arenda andũ mekũmwenda ngoro ciendeire. Nona? Na acio nĩo areta ciana ciake. Arĩa metĩkĩrĩte atĩ ũyũ nĩwe baba, nĩwe tũrĩiguaga, nĩwe tũrĩtungataga. Na ti gũkũrenga rĩ. Koguo no ta hĩndĩ ya ithurano, mwĩrori witũ to understand. Tũcoke tũcokie ũhoro thutha. Hĩndĩ ya gĩthurano hĩndĩ ĩno kũrathuranagwo 2022 rĩ, Uhuru he handũ augire atĩrĩrĩ, na niĩ rĩ, no nyende andũ aya mathurane na kĩ? Na kĩhoto. Na kĩhoto. Tondu we rĩ arĩ na machinery ciothe nĩ wĩna thirikari. Kũingĩria mũndũ hau no ta gũbucia. No ta gũbucia. No nĩ endire kuma thĩinĩ wake. Hakorwo nĩ Raila athurwo nĩ andũ na kĩhoto. Makĩendaga. Kaba mamũthure o makĩendaga. Atĩ matirenda Raila. Matirenda ũguo Uhuru aroiga. Na rĩu thaa ici matirerira. Nĩ marauga kaba Uhuru. Marauga mũno kaba Uhuru makerira nĩ choice iria mamĩkire. Tondũ wa choice iria mamĩkire. Exactly. The same case na Ngai. Ngai nĩ oi Caitani nĩ agoka na nĩ aheka heni ya Adamu na Adamu nĩ akarĩa itunda. Na ũguo Caitani oigire nĩ ma atĩ nĩ ũkamenya wega. Na he ũndũ ũngĩ ũkamenya ũru tondũ mbere Adamu oĩ o wega. So ti gũthura athurĩte wega. We nĩ ũrĩa oĩ o wega. True. Nonyita? Very true. Rĩu Caitani agĩũka akĩrehe ũndũ ũngĩ. Adamu akĩgĩa na choices. Igĩrĩ cia gũthura. Wona? Agĩgĩthura kũrĩa itunda. Nake Ngai akĩmwĩra kũrĩa gũikaragwo ũguo rĩ nĩ na kũu. Nĩkĩo twĩ kũndũ kũrĩkũ? Twĩ gũkũ. Tũgĩthĩnĩka nĩ maũndũ tũtũ. Nĩgetha thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ we ũthure na niĩ thure. Akorino mathure, aindi mathure, ehia mathure, andũ othe mathure. Mũndũ ũkwenda gũtuĩka mwana wa Ngai kana mwana wa mũcukani. He handũ maandĩko moigĩte thiĩi kũrĩ ithe wanyu Caitani. Nĩ njũĩ handũ hau no wanahathoma. Koguo nĩ kũrĩ ciana cia Caitani. Ciana cia Caitani iria ciĩkaga ta Caitani. Hau nĩ tũrĩũka. Hau nĩ tũrĩũka. Ũhoro ũcio naguo nĩ ũrathiĩ mũno. Tabarĩra ĩrĩa ĩngĩ tũgũka rĩ, tondũ tũgũcoka haha rĩngĩ, hau nĩ ũrĩikaraga mũno. Tondũ ndaigua wĩna tũũndũ twega mũno. Nginya Ngai nĩ Ngai nginya tũrĩ nĩ ingĩenda gũthikĩrĩria. Tondũ nĩ nyendete rĩu ũguo mũno. Tondũ andũ reke ngwĩre nĩ mahenetio mũno. Matukũ marĩa tũratũra. Andũ nĩ mahenetio mũno na magathiororwo na magathiororwo. Nĩkĩo ũrona andũ makĩenda rĩngĩ gũthikĩrĩria ndeto ta ici tũraria haha. Tondũ nĩ ndeto cina ũma, nĩ ndeto ũrahumbũrĩrio Bibilia, ũgacoka ũkerwo we ta rĩu nĩ wauga wega mũno, wĩcithurĩre. Choose. Choose. Gũtirĩ kĩndũ ũrerwo ũrute haha. Aca. Ona ndũrerwo ũgeke ũguo. Choose for yourself. Choose. Wĩthurĩre. Kĩrĩa Ngai aigĩte mbere yaku. Nĩ tondũ ndarenda gũgũforce. One. Ngai arenda we ũtue matua ũke kũrĩ we ta baba wanyu. Akwamũkĩre ũtuĩke mwana wake. Ũmũkararie ũtuĩke mwana wa mũcukani tondũ ũcio nĩwe wahandire ngarari. Na gũtikũ maũndũ matatũ. Nĩ maigana? Nĩ merĩ. Harĩ Ngai kana harĩ Caitani. Hatirĩ haha gatagatĩ. By the way gũtikoragwo nyĩmbo cia mataro. Gũtikoragwo. Nyĩmbo ciarĩ cia Ngai. No icio ingĩ nĩ cia mũcukani. Akorwo ti cia Ngai, icio ingĩ nĩ cia mũcukani. Gũtirĩ ingĩ. Aca. Gũtirĩ nyĩmbo cia mataro. Gũtikoragwo. Na gũtikoragwo tũmaũndũ tũu tũngĩ tũthondekaga. Gũtikoragwo ndeto ta icio. Nĩ ithe twathĩkĩre Ngai, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ma mũcukani. Wanyita? Na ndĩraigua maũndũ makĩbombard thĩinĩ wa mũtwe wakwa, ũnjĩtĩkĩrie njarie ũhoro wa rĩrĩ, ciana cia Ngai. O ciana cia Ngai cio cika. Aria ũhoro wa ciana cia Ngai. Ũcio nĩguo warĩ wendi wa Ngai kuma ũkĩambĩrĩria. Maũndũ maya mangĩ tũgũthiĩ tũmabangĩte wega, tũkagĩa na topic. After topic. After topic. Tondũ nĩ tũrĩũkaga, tondũ ũhoro ũrĩa ndaigua wĩ naguo rĩ. Ona O wiki. Tũrĩũkaga rita Nĩ ũraũigua? Nĩ ta ũretha gwa kumĩra. Ũguo ũgathiĩ tũkora kidogo. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Mũno. Atũbangĩre. Na nĩ ndamenya Ngai nĩ wa ciama nyingĩ. Rĩu rĩ, idea ya Ngai ya mbere rĩ, yarĩ family. Nĩguo. Na ĩyo nĩyo fundamental, ĩyo nĩyo original idea iria yarĩ thĩinĩ wa mũtwe wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa eciririe kũmba atĩ nĩ gũkagĩa na ciana cia kĩhoto, ciana cia ũthingu, ciana iria ciĩtigĩrĩte Ngai, cia Ngai mwene, na icio nĩcio arorete ũmũthĩ na nĩcio etereire ona ihinda rĩrĩ twĩ haha. Na rĩrĩ arĩkia kũmenya Caitani nĩ egũka rĩ, na nĩ ekũhĩngĩca Adamu rĩ, nĩ etĩkĩrire nĩgetha Adamu athiĩ thĩinĩ wa reality ya atĩrĩrĩ, kũrĩ ũthamaki wa Ngai na kũrĩ Caitani. Rĩu we ũthure mwathani, ũthure Ngai, ũtuĩke mwana wa Ngai, ũgatũra muoyo. Nĩwanyita? Na nĩkĩo gwakinyire ihinda rĩrĩa mwathani okire, agĩũka agĩtuonia, agĩtũhotithia gũtuĩka ciana cia Ngai. Cigũre kwendaga kwaria ũhoro wacio nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩkagia rĩ. Nĩ thĩinĩ wa Mathayo, Mathayo 11, Mathayo 11, Mathayo 16:11, 16:11. Mathayo, Mathayo, Mathayo New Testament. Yohana ndio ibuku rĩa mbere. 16:11 ĩroiga atĩa? 16:11. Nĩho ndũgamĩire. Nĩkuga ũũ, nĩkĩ gĩkũgĩria Ya nĩ kiugo nĩ kiu nĩ kĩ gĩkũgiria mũmenye atĩ ndikũmwaragĩria ũhoro wa mĩgate. Oh, pole pole. Nĩ 18. Nĩ 18. 16 18. 16 18. Nĩho tũrĩ 18. Na niĩ ngũkwĩra atĩrĩ, we nĩwe Petero, ona igũrũ rĩa ndũmba ya ihiga rĩrĩ o rĩrĩ nĩ ngaka ihiga rĩrĩ. Ihiga rĩrĩ. Oh, sorry. Ona igũrũ rĩa ndũmba ya ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa, ona ihingo cia kwa ngoma itikaũtoria. Nĩ ngaka kanitha wakwa. Rĩu kanitha ũcio rĩ nĩguo nyina wa ciana cia Ngai. Kanitha ũrĩkũ? Wakwa. Nũ ũraria ũguo? Nĩ Nĩ mwathani. Arauga kanitha wakwa. Wakwa. Nĩ ngaka kanitha wakwa. Tondũ ũguo nĩ kuga atĩa? Kwĩna kanitha ingĩ. Ti ciake, ti cia mwathani. Ti cia we arauga egwaka rĩu wake igũrũ rĩa ihiga rĩu. Na ti Petero, hau nĩ tũrĩũka. Nĩ ihiga rĩrĩ, akiuga ihiga rĩrĩ rĩ, nĩ ihiga rĩrĩa rĩa koine. Aya angĩ othe marĩ ona agĩta Petero ihiga rĩ, ona aya angĩ othe tugaga twĩ mahiga ma gwaka nyũmba ya Ngai. Nĩ ithuĩ mahiga marĩa mataicũhĩtio nĩ andũ. Tũtinaga rwĩmbo rũu. Nĩ tũinaga mũno. Ithuothe twĩ mahiga ma gwaka nyũmba ya Ngai. No mwathani akĩaria ũhoro ũcio araria ũhoro wa ihiga rĩrĩ. Igũrũ rĩa ihiga rĩu rĩtagwo Kristo. Nĩho egwaka kanitha wake. Na ihingo cia kwa ngoma itikawenyenyia. Nonyita? Na akiuga kanitha wakwa rĩ, nĩ kũmaanisha kwĩna kanitha ingĩ. Kũrĩ andũ angĩ mena kanitha ciao. Nonyita? Rĩu rĩ, nĩ tarĩ kũ mena kanitha ciao? Haiya, nĩ arĩa matarĩ ciana cia Ngai. Nĩ tarĩ kũ? Nĩ ta acio matarĩ ciana cia Ngai. Rĩu rĩ, akũrũ nĩ mena kanitha wao. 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 Hindi mena kanitha wao. Wao. Katholiki mena kanitha wao. Wao. Nonyita? No he kanitha wa mwathani. Ũcio nĩguo nĩwe nyina wa ciana cia Ngai. Ũcio nĩwe ũngĩrera ciana na njĩra ya kĩhooto. Kanitha wa Ngai. Wanyita? Kanitha wa Kristo. Ona ti wa Ngai. Kanitha wa Kristo. Kanitha ti wa Ngai. Kanitha nĩ wa Kristo. Wanyita? Jesu nĩ mwana, Jesu nĩ mwana wa Ngai. Nĩwe irigithathi ritũ. Nona we nĩ arauga nĩ egwaka kanitha, akĩre ithe kanitha ũrĩa arĩ we nyina wa ciana cia Ngai. Ũcio nĩwe ũngĩtũ train, ũngĩtũ train gũtuĩka ciana cia Ngai. So ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, wona kwĩna conflict nene mũno ĩ thĩinĩ wa family, nona ũguo kũhana thĩinĩ wa family, thĩinĩ wa social media, na thĩinĩ wa physical life ĩrĩa twĩ nayo, thĩinĩ wa spiritual noguo kũhana. Family cia Ngai, andũ arĩa mareta atumia a Ngai nĩ aingĩ mũno. Arĩa Isaia arĩtie ũhoro wao atĩ andũ anja mũgwanja nĩ makenyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe, mamwĩre ithuĩ tũrenda irio twĩna citũ na nguo twĩna citũ. Koguo ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ physical, nĩ spiritual. Ũndũ ũcio nĩ spiritual. Kuga twĩna nguo citũ rĩ, nguo rĩ, ũngĩthiĩ ũthome thĩinĩ wa Ezekiel 3 rĩ, harĩa tũthomaga rĩ, nĩ ngũkũhumba nguo horo mwĩrĩ rĩ. Nguo ĩyo rĩ nĩ yarĩtio bado thĩinĩ wa Isaia 61 atĩ na ngũhumbe nguo ya ũhonokio. Nona nguo rĩ nĩ ũthingu kana ũhonokio. So Isaia akiuga twĩna nguo citũ rĩ, nĩ kuga rauga twĩna ũthingu witũ. Tiga ũthingu ũcio wa waku mwathani. Mwathani mũndũrũme ũyũ marenyitĩrĩra nĩ mwathani. Atĩ tũtikwenda nguo ciaku, tũtikwenda ũthingu waku, twĩna ũthingu witũ. Wanyita? Nĩkĩ? Ta rĩu rĩ ngwethakie rĩ, akũrinũ rĩ, na nĩ ndĩraria ũguo tondũ tũrĩ akũrinũ rĩ, na nĩ twendete gĩthomo gitũ na tũtiuga nĩ ũru, no nĩ harĩ ũndũ tũbatiĩ gũcenjia. Mũndũ angĩũka ahonoke kanitha gwitũ rĩ, ahuturie waru ahonoke rĩ, age kuoha kĩremba rĩ, nĩ tuonaga ta honoka biũ. Nĩ tuonaga harĩ ũndũ atigĩtie. Twĩtĩkagia mũndũ nĩ ahonoka oha kĩremba. Nona tondũ rĩrĩ nĩ tũrĩ na ũhonokio witũ, twĩna standard citũ, twĩna ithimi citũ cia ũthingu. Nonyita? Ũcio nĩkĩo kiugo kĩu Isaia arĩtie ũhoro wakĩo atĩ nguo twĩna citũ na irio rĩ twĩna citũ. Ndanyita nani. Wanyita? Ndakwendia ndataũkĩrwo ũguo. Rĩu rĩ, ona maũndũ marĩa tũrenda gũthoma rĩ, kiugo kĩa Ngai tũrĩthomaga kĩrĩa tũrenda. Twĩna maũndũ maitũ. Mũcio maku mwathani tũtirame. Ithuĩ tũrenda gwĩtanagio nawe. Twĩ kanitha wa Ngai. Haya. Nona, twĩtanagio tu na mwathani. No ũthingu wake tũtirenda. Na nguo ciake tũtirenda. Twĩna citũ. Wanyita? We akoiga atĩrĩrĩ, tondũ ici akorwo no moigaga atĩrĩrĩ. Kĩremba nĩ ũthingu. Kasei kau kĩremba nĩ ũthingu. Nĩ gakoragwo ho, wanakaigua. Mũno. Andũ korino othe moigaga kĩremba nĩ ũthingu. No nĩ ma kĩremba nĩ ũthingu. Hena gatithio. Ũthingu. Statement ĩyo nĩ kũgarũrania ĩkoragwo ĩngarũrania. Na ngũkwĩra Zaro na ngwĩrĩre haha atĩ ũrĩa wa idea ya kũgarũrania phrase ĩyo yaumire kũrĩ Caitani. Tondũ ũthingu nĩguo kĩremba. Thoma Isaia 61:10. Isaia 61:10. Nĩho ndorete rĩu. Isaia 61. Isaia nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Gĩkũrũ. Ĩĩ nĩ ma nĩ kĩrĩa gĩkũrũ. Nĩho tũthomagĩrwo harĩa igũrũ tũkĩohwo kĩremba. No ngwenda ũthome hau kĩanda. Atĩ Isaia cigana? 61. 61. 10. 61 10. Nĩho ndĩ. Gũkena-rĩ, ndĩrĩkenagĩra Jehova mũno, onayo ngoro yakwa ĩkenũkĩre Ngai wakwa mũno, nĩ ũndũ ahumbĩte ũhonokio tarĩ nguo. Ahumbĩte kĩ? Ũhonokio tarĩ nguo. Ona akahumba ũthingu o ta ũrĩ kĩremba kĩrĩa mũhikania ekagĩra egemie nakĩo, ona ta mathaga marĩa mũhiki egemagia namo. Arauga atĩrĩrĩ, ahumbĩte ũhonokio tarĩ nguo. Haya. Wanyita? No twathiĩ Ezekieli 3 rĩ, tugaga atĩ na mamũhumbe nguo horo mwĩrĩ, akahumbwo kanjũ. Koguo nĩ twĩthondekeire nguo itũ horo. Na tũgathiĩ maandĩko-inĩ tũkamĩthoma, tũgoka tũkatua ĩno twatuma rĩ, nĩyo nguo horo. No we akĩaria thĩinĩ wa Isaia arauga atĩa? Akahumba ũhonokio. Kĩrĩa ahumbĩte nĩ kĩ? Nĩ nguo kana nĩ ũhonokio? Nĩ ũhonokio. Nĩ ũhonokio. No tondũ twĩ ũmwe wa atumia aya mũgwanja rĩ, nĩ twĩthondekeire nguo itũ ĩrĩa tũrĩhumbaga ithenya rĩa ũhonokio. Waici ũhoro ũyũ warutire kũ? Ona nĩ wakĩnjenjie meciria mũno tondũ wa rĩrĩ. Haha arauga atĩrĩrĩ, na tũtige tũthomere mwĩroreri rĩngĩ nĩgetha ũthikĩrĩrie ndeto iria twaragia gũkũ rĩ, nĩ ndeto tũrutaga maandĩko-inĩ. Exactly. Na ĩno nĩ Isaia 61 10 10 ĩrĩa ĩthomagwo mũndũ akĩohwo kĩremba. Tũcokere rĩngĩ. Gũkena-rĩ, ndĩrĩkenagĩra Jehova mũno, onayo ngoro yakwa ĩkenũkĩre Ngai wakwa mũno, nĩ ũndũ ahumbĩte ũhonokio tarĩ nguo. Ũhonokio nĩguo ahumbĩte. Tarĩ nguo. Tarĩ nguo. Ti kanjũ ahumbĩte. Wanyita? Ũhonokio. Ũhonokio. Tarĩ nguo. Tarĩ nguo. Acoka gũkengerera mbia atĩrĩrĩ, ona akahumba ũthingu. Ũthingu. O ta ũrĩ kĩremba. Kĩremba. Kĩrĩa mũhikania, ona no tũkinyie hau. Tarĩ kĩremba. Tarĩ kĩremba. Koguo kĩrĩa akũhumbĩte rĩ, nĩ ũthingu. Wanyita? So, ndakwĩra atĩrĩrĩ, he phrase yaragia ũhoro wayo. Kĩremba nĩ ũthingu. No phrase ĩyo nĩ kũgarũrania ĩkoragwo ĩngarũrania. Ĩbatiĩ kũflipwo opposite. Ũthingu nĩguo kĩremba. Mwĩroreri ngwĩciria nĩ waigua. Mwĩroreri, ndeto ici na ndakwĩra o mwĩroreri ũrorage maũndũ marĩa tũrakwĩra haha, ũkameciria na ũkamba yani kũmarĩmĩra. Na rĩu ibuku ta rĩrĩ ũkandĩka handũ na ũgathiĩ ũgathoma na ũgathoma nginya na hau kĩanda, ũkaringithania ũkaigua ũhoro ũcio. Ũkamenya, Ũkamenya. Tondũ ta niĩ ndataũkĩrwo ũhoro mũnene mũno. You understand? Yeah, I understand very much. Rĩu coka harĩa tũgũthomete atĩrĩrĩ, ngũgũria atĩrĩrĩ, nĩ gũgaciarwo ciana cia kĩhoto. Atumia aya mũgwanja rĩ, nĩ magaciara ciana cia kĩhoto kũringana na Ngai. Rĩu tiga cia mwĩrĩ, ici cia Ngai rĩ, cirerwo atĩ nguo ĩno ya gĩtambaya nĩyo horo rĩ, rĩu tiga ũhonokio. Rĩu matirerwo ũhoro wa ũhonokio, marerwo ũhoro wa nguo ĩno rĩ, na ũhoro wa iremba ici cia mũtwe rĩ, atĩ nĩcio Ngai atwĩrire tuohe rĩ. Nĩ wega, niĩ ona ndiarĩ kĩrĩma-inĩ, na nĩ na ũrĩa gwathire ndiũĩ. Wanyita? No he ũrĩa maandĩko matwĩra. Akahumba ũthingu. Ũthingu. Ta. Ta. Ũrĩ. Kiremba. Wanyita? Rĩu rĩ, ciana ici ciaciarĩrwo ndini-inĩ na itirĩ ũndũ ũngĩ ciũĩ rĩ, reke tũtige gũtinda tũkĩingĩrĩra ũhoro wa kĩremba no ngorwo matirakena rĩ. Ici ciaciarĩrwo ndini-inĩ na itirĩ ũhoro ũcio wa ũhonokio ciũĩ rĩ. Ici ciaciarĩrwo Katholiki kana Indi kana gwa Kũrinũ na itirĩ ũhoro ũcio wa ũhonokio ciũĩ rĩ. Nĩ ciana cia kĩhoto. Maraki etũririe atĩa? Ngũria atĩrĩrĩ, kana nĩ gũgaciarwo ciana cia kĩhoto, tondũ icio nĩcio Ngai endaga, ciana ciake cia kĩhoto. Hĩ, Wanyita? Ayai. Nĩwe nĩwe mũtumia wa kanitha, nĩwe mũtumia wa Ngai. No rĩu gũkĩte na gũgathondekwo atumia angĩ mũgwanja maraciara ciana na nĩo maciarĩte mũno. Othe rĩu woria mũndũ ndĩ mũhonoku tondũ ndĩ mũhindi, ndĩ mũhonoku tondũ ndĩ mũkũrinũ. Atĩ ona mũkũrinũ ndabataraga kũruta ũira. Mũkũrinũ wothe ona andũ na gũkũ nja moĩ mũkũrinũ wothe nĩ mũhonoku. No wĩkire kĩũndũ mamenye ndũrĩ mũhonoku. Ndũbataraga kũruta ũira tondũ twĩciragia kuoha kĩremba nĩ kũhono Kũhonoka. No mwathani aroria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtumia ũyũ wĩtagwo kanitha wa Kũrinũ rĩ, nĩ gũkoima ciana cia kĩhoto. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia mũno. Arotũteithia mũno. Mũno mũno mũno. Tondũ rĩrĩ, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai ena bata naguo. Na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, wona ta ndĩraria ũrĩa gũtarĩ, mũthikĩrĩria, atĩ Ngai ndarĩ na bata na Kũrinũ. Ngai ndarĩ na bata na Indi. Ndarĩ na bata na ndini ĩyo yanyu. Nĩ njega ĩyo nĩ yanyu. Ũcio nĩ mũtumia mwethondekeire. Mwanyita? Ena bata na rĩrĩ na ciana cia kĩhoto. Nĩ ciana cia kĩhoto rĩ, ti cia mũtumia wa njĩra, ti cia mũmaraya. Nĩguo? Nĩngoka gũgũthomera thĩinĩ wa kũguũrĩrio harĩa hoigĩte umai kũrĩ mũmaraya ũcio wĩtagwo Babuloni. Mũmaraya ũcio nĩ ndini o ũrĩa ũkamĩta. Ndini nĩyo mũmaraya ũrĩkũ? Nĩyo atumia aya mũgwanja manyitĩrĩire mũndũrũme ũmwe makoiga ũthingu witũ twĩ naguo, irio citũ twĩ nacio, kĩrĩa tũrenda harĩ we no rĩtwa peke yake. Twĩtagwo kanitha wa Ngai. Ndakora mũhunjia wĩna ũhoro mwega, reke ngwĩre mũno ndiĩ kana araigua tani. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, ciana cia Ngai rĩ, nĩ iria ci thĩinĩ. Sorry. Ũhoro ũyũ ũkire nginya kĩrĩa microphone nĩ ĩragwa. Tũgucirie microphone. Pole sana. Rĩu rĩ, tũkĩrĩkagĩrĩria. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa Mathayo ĩyo rĩ, oiga atĩrĩrĩ, Mathayo 16:18 nĩho oiga atĩrĩrĩ, nĩ ngaka kanitha wakwa. Mwathani nĩ agaka kanitha wake. Nyina wa ciana cia Ngai nĩ kanitha ũcio mwathani akire. Koguo no nginya niĩ nduĩke mwana wa Ngai. Rĩu akorwo ndũrĩ wa kanitha ũcio, ũcio wa Ngai, ti ũyũ witũ wa Kũrinũ. We ũyũ witũ nĩ mwega, ũka na ũke na kĩremba na kanjũ kiumia, nĩgetha tũkona wĩ ũmwe witũ. No waga gũkorwo wĩ wa kanitha ũrĩa wa mwathani, we ndũrĩ mwana wa Ngai na ndũrĩ mwana wa kĩhoto. Hĩ, ndona mathaa maitũ nĩ mathirire. Rĩu nĩ mathirire na ũhoro ũyũ ndũngĩthira, na twarĩkia ũmũthĩ rĩ, tũtigoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu kuoguo no nginya tũkinyie hau, na nĩgetha o mwĩroreri we wĩtĩkĩre ũmũthĩ atĩ akorwo ngoro-inĩ yaku nĩ ũĩ Ngai, ĩtĩkĩra kũriganĩrwo nĩ maũndũ ma ndini, ĩtĩkĩra kũriganĩrwo nĩ kĩrĩra, ĩtĩkĩra kũriganĩrwo nĩ maũndũ macio mangĩ, ũthiĩ Bible-inĩ wĩthomere, ũmenye wendi wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Amen. Tondũ Ngai ndarĩ na bata na ndini, arĩ na bata na kanitha wake ũrĩa Kristo akire. Ũcio nĩguo ũgaciara ciana cia kĩhoto iria Ngai ona ũmũthĩ etereire. Na atĩrĩrĩ, nĩ ũkũhe andũ aya namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũhũrĩra thimũ no ũmũhũrĩre. Rĩngĩ tokorwo rĩngĩ mũndũ no ende ũhoro ũcio ũthiĩ ũrutane rĩngĩ kanitha kwao, ona kana andũ fulani, ona kana arata ake. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ arata. Nĩ mendete ũhoro wa Ngai mũno. Wĩna thĩna kũmahe namba? Niĩ ndirĩ na thĩna kũmahe namba, tondũ ndĩ mũhunjia wa rĩu ingĩkĩhitha rĩ, ndĩrahunjĩria ũ. Bas, mahe namba. Rĩu namba yakwa nĩ 0721 956 355. 0721 956 355. 55. Niĩ njĩtagwo Pastor Wes. Kana kũrĩa gĩthomo ũngĩũka, njuĩkaine Ithiraeli. Niĩ njũĩkaine Ithiraeli. Ithiraeli. Nĩguo manjĩtaga gĩthomo-inĩ. So ũngĩnjĩta Ithiraeli ndĩ mwega, ũngĩnjĩta Waisu S ndĩ mwega, ũngĩnjĩta Pastor S ndĩ o mwega. Kabisa. Na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Na ndacokia ngatho. Na nĩ tũkenete mũno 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 mũno, na ngwĩciria mwĩroreri nĩ akena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tondũ nĩ ũhoro mwega. Ona niĩ mwene nĩ ndakena. Na mwĩroreri wakwa, ũririkane gũcĩra andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka video ĩno, nĩgetha makinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio, tondũ nĩ waigua nĩ ũhoro mwega ũngĩtũteithia nginya maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ. Ndũĩ andũ aingĩ nĩ mendaga gũthikĩrĩria maũndũ marĩa mangĩmakenia na maũndũ marĩa mangĩmaheithia mbeca. No nona ũhoro ũcio wa kũmenya wa gũtuĩka mwana wa Ngai Kiugo nĩ nĩ ũhoro atĩrĩrĩ. ũngĩkũrehera ũtonga mũnene. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, nĩwona irathimo iria ciothe Ngai aranĩire thĩinĩ wa maandĩko, ciĩranĩro ciothe, nĩ ngũkũhonia, nĩ ngũgũtongia, nĩ ngũkwaramia, nĩ ngũgwĩka, gũtirĩ andũ angĩ merĩirwo, nĩ ciana cia Ngai. Ciana cia Ngai. Aya angĩ mwathani agũtũrie tũhoyage atĩa? Ithe witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ. Arĩa marahoya ũguo nĩ a? Nĩ ciana ciake. Nĩ ciana tu ciria ireta Ngai baba. Acio nĩo mabatiĩ kũhoya mahoya macio. Rĩu akorwo we ndũrĩ mwana wa Ngai, kwanza ndũgacoke kũhoya ihoya rĩu rĩa ithe witũ we wĩ igũrũ. Rĩu nĩ rĩa ciana cia Ngai iria iramwĩta baba. One. Mwĩroreri, ngwĩciria mwĩroreri nĩ waigua hau ona ũndũ haha tũugire tũkũmũbundithia maũndũ mo mothe. Ngai nĩ egũgũteithia. Na he mũndũ ũkoragwo harĩa online, rĩtwa rĩrandiganĩra, mũthuri wĩho waragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai mũno, mũhunjia ũrehaga andũ maheane testimony, na testimony iria andũ maheanaga hau rĩ, most nĩ atindaga akĩgweta life is spiritual. Exactly. No ngĩrora biũ no wone life is Etagwo bamboo. Etagwo bamboo. Exactly, bamboo. Bamboo, yeah. Ũrĩa ũkoragwo ahikĩtie nga sijui mu Nigeria kana Nĩ mũ nĩ mũ Uganda. Mu Uganda. Nĩ mu Uganda. Erika somebody. Nĩ mu Uganda. Nĩ mu Uganda. Life is spiritual. Very spiritual. It is. Ũrĩa ũrona gũkũ nja noguo kĩroho-inĩ kũhana. One. Kĩo ici thĩinĩ wa marriage. Noguo kanitha wa Ngai ũhana. Itwaranaga ũguo. By the way, that's true. Koguo kiugo kĩu ũngĩthikĩrĩria ũhoro wakĩo gĩa ciana cia Ngai rĩ, it is very spiritual. Na life nginya ĩrĩa tũratũra gũkũ ya physical. Ya physical. It is spiritual. Kũginya 80% ya ciana physical nĩcio magaindire. Nĩcio DCI marauga nĩ magaindire. Na tiwe. Na icio nĩ physical. Ti niĩ ndoiga, nĩ ngũgũikĩria kanyamũ kau. Nĩ ngũgũikĩria kanyamũ kau. Mũtambo-inĩ wa DCI. Wa DCI. Wanyita? Rĩu ĩ spiritually nĩ magaindi maigana tũkĩrĩ namo. Mwathani atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Na nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ egũtũteithia. Na nĩ arĩ tha nyingĩ mũno mũno mũno. Tondũ ta rĩu rĩ, wĩtĩkie nĩ spiritual rĩ. Nĩwe watũma ona thaa ici tũkorwo twĩ haha tũkĩheana ũhoro ũyũ. Tondũ no yende ciana ciake ikinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩkũ? Ikinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ. Na iria citarĩ ciana ciake onacio ikinyĩrwo nĩgetha ituĩke ciana ciake. Nĩgetha wĩthurĩre. You choose for yourself. Exactly. You choose. Exactly. Wega na ũru. Na wĩcuzire ũrĩa ũkwenda. Ũkwenda gũtuĩka ciana cia Ngai. Mwana wa Ngai. Nĩ cost ĩrĩkũ ũrathiĩ gũtuĩka mwana wa Ngai? Nĩ gwĩtĩkĩra tu. Ĩto gwĩtĩkĩra. Nĩ gwĩtĩkĩra tu. Na gwĩtĩkia mwana. Tũtinakwĩra ume kanitha wanyu. Tũtinakwĩra ũhoye kĩremba. Gũtirĩ. Tũtinakwĩra ume indi. Thoma kũrĩa ũthomaga kanitha. Onakorwo nĩ gwa kĩrĩra kĩrĩa gĩa Gĩkũyũ. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere nakĩo. No wambe wĩtĩkĩre na wĩtĩkie Kristo. Akuire nĩ tondũ wa mehia maku. Ũmwĩtĩkie. Akuohere mehia maku. Agũtue mwana wa Ngai. Mwana wa Ngai. Ũhotage rĩu ona kwage mũndũ ũrĩa ũkaga gatagatĩ ga mwathani ndaugĩte atĩrĩrĩ, ihoya rĩu rĩtikoragwo atĩrĩrĩ, ithe wa ciana ciaku nĩ baba. Koguo nĩ direct conversation ya ciana na ithe. Weherie aya magũthũkũmaga haha gatagatĩ. Nona aya othe magũthũkũmaga haha gatagatĩ magĩkũhoyagĩra magũitagĩrĩria maguta. Acio umeherie othe rĩu ũthiage he Ngai direct kũmwĩra baba. Very simple. Baba nĩ mũthamaki, nĩ niĩ ndĩ mwana wake, na irigithathi rĩho rĩrĩa ndũkĩtie. Baba nĩ mũthamaki, na niĩ ndĩ mwana wake, na irigithathi rĩho rĩrĩa ndũkĩtie. Kĩhoto nĩ waheire kĩa nginyage gwaku, ndĩkĩrĩ wa mũnene ngĩmakio nũ. Exactly. Baba nĩ mũthamaki, na niĩ ndĩ mwana wake, na irigithathi rĩho rĩrĩa ndũkĩtie. Very powerful, very na mwana sweet. Na Jesu nĩ augire mwana ndangĩhoya ũ? Ndangĩhoya ithe. Exactly, that's the word. Ndangĩhoya ithe. Ithe. Mũgate. Kuguo ciana irahoya ithe. Na he rwĩmbo ainĩte atĩrĩrĩ, nĩgetha andũ a rĩu makũmenye rĩu biũ. Ngũgũthaithĩra nyũmba ĩno yaku Ngai, wĩtĩkĩre kũmĩamũra ũtũũre kuo na hinya ona ũhoti, na riri waku ũtonye kuo ũmĩihũre. Mwathani we Ngai, nĩ ndagũthaitha Mwathani thikĩrĩria. Mwathani we Ngai, nĩ ndagũthaitha Mwathani thikĩrĩria. Nĩ ndarũinĩte. Rĩrĩa mũthiro kana ndwari ya gĩkuũ, kana kana mũthiro gakora andũ aku Ngai, nao morĩre nyũmba ĩno magũthaithe Ngai ũkaigua ũmahonie. Mwathani we Ngai, nĩ ndagũthaitha Mwathani thikĩrĩria. Mwathani we Ngai, nĩ ndagũthaitha Mwathani thikĩrĩria. Reke kĩrĩra kĩa watho waku Ngai, na maathani maku na Jesũ na Roho, mĩhĩtwa na irĩkanĩro itũre itũirigĩire nginya tene. Mwathani we Ngai, nĩ ndagũthaitha Mwathani thikĩrĩria. Mwathani we Ngai, nĩ ndagũthaitha Mwathani thikĩrĩria. Rwĩmbo reke ngwĩre, it is one of my best. Ya, nĩ nda mũno. Ĩĩ, Ngai nĩ Ngai wahete. Tukĩhingũra hĩndĩ ĩyo twakorirwo twaka kanitha. Kanitha ũrĩa kũrĩa Kawango. Rĩu in the process rĩ, inspiration ya Ngai rĩ, ti ciugo ng'eni, nĩ ciugo iria ci thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki. Ndiũĩ kana nĩ wa kerĩ 17 kana wa mbere 17 somewhere there. Ciaririo nĩ Sulaimani arĩkia gwaka nyũmba ya Ngai. Rĩu agĩkĩdedicatĩra Ngai nyũmba ĩyo nĩgetha ĩtuĩke igongona rĩa Ngai. Ngĩina rwĩmbo rũu na backup yakwa ndekirwo nĩ Alan Aaron. Ingĩrĩte wega mũno. Ĩĩ, nĩwe wanjĩkire backup. Very nice. Ĩĩ, na agĩcoka agĩcoka studio na agĩthiĩ akĩina rwĩmbo rũu. Rĩu either rũĩ kana nĩ naniĩ kana nĩ na Alan. Rwĩmbo rũu originally rwarĩ rwakwa, no nĩ agĩcokire agĩkĩrũina. No ũcio ti thĩna mũnene. Rĩu nĩwona ndũmĩrĩri ĩrĩa yendagwo ĩkinyĩrio nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ Alan nĩ yamũkinyĩire. Rĩu rwĩmbo rũu tũtingĩrũa. Rwĩmbo rũu tũtingĩrũa. Ti niĩ ndehete. Ti niĩ ndehete. He mũini ũmwe wa gospel na ndigũkwĩra nũĩ. Twainire handũ oro ũguo ona twaina ngĩkĩra YouTube. Akĩnjĩra we nĩkĩ gĩgũtũma mũine rwĩmbo rwakwa na mũine na mũrĩkĩre YouTube. Ngĩmũria by the way rĩ, nĩ rwaku kana nĩ rwa Ngai? Ti Ngai ũinĩte nĩ niĩ. Ngĩmwĩra ĩ kweri. Ndũ niĩ ndiendaga kĩbicano. Ndamwĩrire by the way you have a point, tondũ rĩrĩ nĩ ma ti Ngai ũinĩte nĩ nĩwe. But wainaga tũgakũrũmenya kana tũrũmenye. Ngĩnjĩra ndũkanjũrie ciũria nyingĩ. Ngĩmwĩra reke ngwĩre. Na nĩ wĩtĩkie niĩ ndikwenda rwĩmbo rwaku. Tondũ ngwĩciragia nĩ rwa Ngai tũragocithia. No noguo tũraria nawe nĩ ndarweheria. Gũtirĩ kĩndũ rũngĩnyongerera rwĩ rwaku. No rwĩ rwa Ngai no rũnyongerere. Na mũini ũcio ndikona thĩna nake, twacemire ndĩmũgeithagia. Rĩu marĩ kũu rĩu akĩrĩ kũrigwo. I'll tell you nĩ kũrigwo kũnene mũno. Tondũ angĩkorwo wĩcirĩtie Lazaro atĩ mbia iria ũgathũkũma ũguo na moko nĩcio igagũtongia. No ũkue wĩ mũthĩni mũno. Kaba gũtongio nĩ Ngai. Ĩni one. Kaba kũrathimwo nĩ Ngai. Kũrathimwo nĩ Ngai. We nĩ ũtũraga. We waina rĩ. Nĩwona na kũu rwĩmbo rũu rũgũthiĩ. Nĩ Ngai wĩna ruo na kũu. One. Nĩwe wĩna ruo. Nĩwona mbia ciaku. Gũtirĩ gĩa kũhĩtũka. Angĩkorwo wĩ mwana wa Ngai. Exactly. Nama nama. Gũtirĩ gĩaku. Akae ngui. Akĩrĩ mwathani woigire ndangĩoya irio cia ciana anengere ngui. Rĩu ũyũ ũreciria atĩ gwĩ kĩndũ gĩaku Ngai akanengera ngui. Gũtirĩ. Waicu Yesu wĩna ũhoro mũingĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai angĩne ngui. Ndakane ngui. Ciothe nĩ mwana wake ũrĩa ũrĩaga. Oh, Mwathani. Ĩni. Mwathani tũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Nona hitho ya Ngai. Mwathani oigire atĩ amĩguũragĩria arĩa matarĩ ũũgĩ. Tondu ti ugi wakwa ni Lazaro ndi muthomu no ngandauga ati ni thiete kambia anga ndina maratathi anga ki ki ni ndithomete. Muhe namba ringi 07 21 21 95 95 63 63 55 55. Iyo ni namba ya mutungatiri Wise Wesh. Na nĩ mũtungatĩri mwega, ngwĩciria nĩ waigua ũhoro wake nĩ mwega, nĩ wangenia mũno na Ngai wa muoyo amũrathime. Tũtegũthiĩ tũgĩthiĩ ũguo tũkĩrĩkĩtie, niĩ ndĩ mwĩrĩ njĩtagwo Lazarus na gũkũ nĩ kwa Lazarus Impressions Media. Nĩ ũtaririkanĩte gũ subscribe hau, nayo subscribe ĩte Ngai wa muoyo akũrathime, na ũririkane gũshare andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka video nĩgetha ĩkinyĩre andũ aingĩ, tondũ no ũigua ũhoro ũcio ũrĩa wĩ mwega. Ũgĩkinyĩra andũ aingĩ rĩ, ũreciria tũgĩkorwo na itonga cigana? Ũgĩkinyĩra andũ aingĩ rĩ, ũngĩciria tũngĩkorwo na andũ aigana matarathiĩ kũhenio na kũu makĩrogwo magũre maguta, makĩrogwo matũmĩe ngathiri, twendie ngathiri 30, ngathiri cigana? Why? Oho tũrĩ o hau nĩ ngũmũririkania harĩa Gĩthũrai hena kambuni ĩkoretwo thaa ici ĩgĩtũrũgamĩrĩra wega, na nĩ kambuni njega. Kambuni ĩno ĩtagwo Tekiria. Tekiria Tekiria mathondekaga indo ta uniforms, na nĩ uniform iria cia turaki, cia cukuru, aprons, magathondekera nginya indo nyingĩ mũno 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 cingĩgũteithia mawĩra-inĩ marĩa ũrutaga, nginya ma in a group, afro cia garage, afro cia wĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga, indo icio ciothe rĩ, aya nĩ experts, expert, na nĩ marutaga wĩra mwega mũno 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 mũno, na makoragwo harĩa Gĩthũrai gĩa 45. Na andũ acio ũngĩmahũrĩra namba ĩno ĩ hau, nĩ ũgũthiĩ na ũgũre kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũrenda thĩinĩ wa nduka ĩyo yao ĩtagwo Tekiria. Ona ũngĩthiĩ Facebook ũtype hau Tekiria, Tekiria nĩ Tekiria Limited, nĩ ũkũmĩona hau. Ona ũngĩthiĩ mũno mũno Facebook, ũngĩthiĩ hau nĩ ũkũmona, na nĩ ũkuoya namba ci hau ũmahũrĩre, ũmaondere. Ona ũngĩkorwo wĩ mũimbaji nĩ ũinaga, no wende gũtumĩrwo uniform iria cia Diamond, no uniform cia Diamond ciĩ yani cina tũnyamũ ũguo ng'emie, very unique. Andũ acio nĩ very much expert, na makoretwo kuo mĩaka mĩingĩ, rĩu marathiĩ mĩaka 8, na nĩ andũ marutaga wĩra, nĩ matwaraga na nĩ mekaga nginya delivery. Mahũrĩre thimũ ũmarĩrie, na nĩ makoretwo makĩrũgamĩrĩra magĩtũrũgamĩrĩra gũkũ channel ĩno na maũndũ ũguo matiganĩte, na nĩ njũĩ nĩ mũno inyuĩ nĩ mũkũma support, na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩ mwega. Ona ũngĩenda tũ uniform twaku mwĩ ta family, ĩtani rĩu na mũtumia wakwa na twana twakwa, nĩ tũkwenda twĩkĩrwo tũturaki tũhanaine ithuothe. Andũ acio marutaga wĩra mwega mũno, expert. Yona andũ arĩa makoragwo maybe mena mathiko, marenda t-shirt, marenda t-shirt printwo kana ithondekwo wega, andũ acio no mwĩke atĩa, no mwarie nao na nĩ mekũmũthondekera indo quality, quality. Na ndakũra quality rĩ, nĩ quality. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka haha show, ngwĩciria tũgoka twĩkĩrĩte turaki icio nĩgetha muone wĩra ũrĩa mararuta, tondũ nĩ wĩra mwega, na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima mũgĩka ũguo. Nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkonana, Ngai wa muoyo amũrathime na amwende mũno na amũtũngie wega wake, ona mũnyaka wake, tondũ Ngai nĩ atũngagia andũ mũnyaka wake, na mwĩtĩkĩre tũtuĩke ciana cia Ngai. Ciana cia Ngai rĩ nĩ ndongu mũno, tondũ ithe nĩ mũthamaki, kĩndũ magĩte, gũtirĩ kĩndũ magaga. Thengiũ mũno, Ngai wa muoyo amũrathime na amwende mũno nginya rĩrĩa tũkonana rĩngĩ. Shalom, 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 shalom. Thank you very much. Asante sana. Ngai akũrathime. Amen. Akuongerere kĩndũ na kĩngĩ. Amen. Asante.